nikiwa nawe sitachelewa. Yesu wangu nikiwa nawe sitachelewa. Nikiwa nawe Yesu wangu nikiwa nawe sitachelewa. Yesu wangu nikiwa nawe sitachelewa. Nikiwa nawe Yesu wangu nikiwa nawe sitachelewa. Yesu wangu nikiwa nawe sitachelewa. Nikiwa nawe ndani yangu nikiwa nawe sitachelewa. Yesu wangu nikiwa nawe sitachelewa. Nikiwa nawe ndani yangu nikiwa nawe sitachelewa. Yesu wangu nikiwa nawe sitachelewa. Nikiwa nawe msaada nikiwa nawe sitachelewa. Nikiwa nawe Yesu wangu nikiwa nawe sitachelewa. Nikiwa nawe Mungu wangu nikiwa nawe sitachelewa. Nikiwa nawe Yesu wangu nikiwa nawe sitachelewa. Nikiwa nawe Yesu wangu nikiwa nawe sitachelewa. Yesu wangu nikiwa nawe sitachelewa. Nikiwa nawe ndani yangu nikiwa nawe sitachelewa. Yesu wangu nikiwa nawe sitachelewa. Nikiwa nawe Yesu wangu nikiwa nawe sitachelewa. Yesu wangu nikiwa nawe sitachelewa. Nikiwa nawe Yesu wangu nikiwa nawe sitachelewa. Yesu wangu nikiwa nawe nikiwa nawe Baba yangu nikiwa nawe sitachelewa. Yesu wangu nikiwa nawe sitachelewa. Nikiwa nawe ndani yangu nikiwa nawe sitachelewa. Yesu wangu nikiwa nawe sitachelewa. Nikiwa nawe Yesu wangu nikiwa nawe sitachelewa. Yesu wangu nikiwa nawe nikiwa na wewe Bwana sitachelewa. Bwana nikiwa na wewe Jehova sitachelewa. Nikiwa na wewe ndani yangu Bwana sitachelewa. Tukiwa na wewe Jehova hatutachelewa Bwana. Tukiwa na wewe Bwana hatutashindwa Bwana. Tukiwa na wewe hatutalemewa Jehova. Tukiwa na wewe Jehova hatutashindwa, ila Jehova tutashinda Bwana. Tukiwa na wewe ndani yetu Bwana sisi ni zaidi ya washindi. Tukiwa na wewe Jehova kama msaada wetu Jehova hatutalemewa Jehova. Tukiwa na wewe Jehova uriba yanda rabasewe nisanda rabose kelele elebose kayanda raba eresende rebose kaya. Tukiwa na wewe Jehova tutashinda Bwana. Tukiwa na wewe Jehova hatutachelewa Bwana. Tukiwa na wewe Jehova hatutachelewa. Tukiwa na wewe Jehova oh Jesus. Tukiwa na wewe Bwana hatutachelewa Bwana. Tukiwa na wewe hatutashindwa, ila Jehova sisi ni zaidi ya washindi. Oh Jesus, tukiwa na wewe Bwana Jehova
kuga gutire ngai ungihana tawe tukwenda kuga wingihoti mwathani tukwenda kuga wi munene ngai Jehova nene waku mwathani ni utugegetie ngai unastahili Bwana ni wagĩrĩire ngai Jesus ni wagĩrĩire ngai ni wagĩrĩire Jehova ni wagĩrĩire ngai gutire ngai ungihana we ngai wi mutheri wi muthingu ngai wi munene Jehova tũrĩre-inĩ itũ mwathani Jehova wĩra-inĩ waku ngai ni wagĩrĩire Jesu
Mwathani owe ore igoro muno makiria nitwakwenyiria Muthamaki mwega nitwakwambararia nitondu ni wagereire kwambarario Baba ni wagereire muthamaki guteithio muthamaki mwega nitondu wewe Ngai Muthenya wa umuthi nituganite hameno ya gitungano tukiuga we mutheru nitondu wewe mutheru tukiuga ni uturaga muoyo Baba nitondu ni uturaga muoyo tukiuga ni wikaga Ngai nitondu nituonete ni wikite tugegia Ngai witu na maitho maitu nitondu nituonete ni utugagetie Amokera ngumorogoci Mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ we nĩwe kĩambĩrĩria gatagate na mũico Baba we nĩwe ũrarĩ kwĩira no ũmũthĩ na rũciũ no ũgũkorwo kuo Ngai witũ mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ kĩgongona-inĩ gĩake gĩa priesthood Ngai nĩtwambararia rĩĩtwa rĩaku Mwathani nĩ tondũ we wĩ mũigua tha we Ngai witũ ndũhiũhaga kũrakara nĩ tondũ wĩ mũigua tha Mwathani ndũhiũhaga kũhũgũra maitho maku na kũngĩ nĩ tondũ wĩ mũigua tha Mwathani ndũhiũhaga gũtũkiganĩria nĩ tondũ wĩ mũigua tha mbere nĩtwehera mehia maitũ marĩa twĩkĩte kiumia kĩu gĩathi gũthira Ngai witũ mũthamaki nĩtuonete nĩtũhutĩtio na gwata nĩtwĩkĩte Ngai witũ nĩtwetia thakame ya Jesũ mũrũ wa Ngai ĩrotuĩka ya gũtwera mehia macio mothe Baba mehia ma kĩgongona gĩkĩ Ngai mehia ma ndungata iria ũtungatĩte Ngai wa Isiraeli mehia macio Baba witũ nĩtwameigĩrĩra arĩ ithuĩ Jehova twamaree mũtharaba-inĩ waku wa Kalvari Ngai na tondũ we mũthamaki wĩ muohanĩrire ũrotuĩka wa gũtuĩra tũrĩ ndungata ciaku hihi mũthamaki nĩtũkwĩhĩtie kĩgongona gĩtheru Mwathani nĩtwĩkĩte maũndũ tũgĩcira nĩ mega magakorwo marĩ moru Ngai warĩa marĩ muoyo nĩtwagũkaĩra nyũmba-inĩ ĩno ĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩaku taririkana mũthamaki nĩ ngoro nyingĩ itwerekeire taririkana nĩ ngoro nyingĩ Mwathani irarora mĩkĩre itũ taririkana nĩ ngoro nyingĩ Mwathani cietereire tũcie muoyo taririkana nĩ ngoro nyingĩ Mwathani cietereire tũcionie njĩra Ngai warĩa marĩ muoyo nĩndagũthaitha we ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũthingu na tondũ wĩ Ngai muohanĩri Baba ũrotuĩka wa gũtuohera kũrĩa tũrĩte njĩra ũtũcokererie kũrĩa twĩkĩte maũndũ marĩ na magigi Ngai wakwa ũrotuĩka wa gũtũiguĩra tha nĩndagũthaitha ta ndungata yaku Baba ya mũhĩrĩga wa Shera Mwathani ndanyihia ta thanda ya ũgĩmbĩ Baba ndaroria maitho makwa na kũrĩ we nĩ tondũ Ngai witũ wanaigua tũgĩgũthaitha ndakũthaitha ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai Baba witũ kĩanarehwo mĩrimũ makahona kĩanarehwo cionje mũthamaki igĩtwara yanoka andũ matarĩ na mawĩra makagĩa na mawĩra yanoka cia andũ matarĩ na ciana makagĩa na ciana woi Ngai warĩa marĩ muoyo nĩkũ tũngĩkorwo twĩhĩtie Ngai nĩkũ kũngĩkorwo tũrĩte njĩra Mwathani we mũcokereria wa rũgendo rũrũ Baba nĩtwakũhoya ũtũcokererie we mũringi wa iringi rĩa tha Ngai nĩtwakũhoya ũtũiguĩre tha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Baba nĩtũrabatara gũcokererio nĩwe Mwathani nĩtũrabatara kũiguĩrwo tha nĩwe Ngai warĩa marĩ muoyo ndaroria ngoro yakwa na kũrĩ we nĩ tondũ no ndĩmĩrorie mwena Ngai wa Isiraeli no nĩ tondũ ũteithio wakwa ũkumana na kũrĩ we ũteithio wa ciana icio ũkumana na kũrĩ we Ngai nĩkĩo twatira maitho maitũ na kũrĩ we tũgĩkũgoca tũgĩkũhoya tũgĩgũthaitha nĩ tondũ wĩ Ngai ndakũhoya mũthamaki mwega nĩtũretia revival ya wĩra ũyũ waku Baba witũ no tũrute na tũremwo nĩ kũruta no ũraiga kũrĩa wĩingĩrĩire gũtirĩ hĩndĩ mahotagwo mũthamaki gĩthima kĩrĩa waingĩrĩra Ngai wa Isiraeli gĩtiagaga hinya Ngai Baba kĩtũririkane o rĩngĩ tũcokererie o rĩngĩ tũiguĩre tha o rĩngĩ Ngai nĩ tondũ wĩ Ngai wĩ hinya ndakuhoya mũthamaki mwega
na ingĩmekũrũgama thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Baba witũ ndamenene na mbere ya maitho-inĩ maku Ngai. Mwathani wĩtongorerie nĩ tondũ Ngai witũ kĩrĩa ũharagĩrĩria Mwathani nĩ ũkĩhingaga, mũthamaki nĩ ũkĩhingũragĩra. Baba witũ gĩkaima kĩrĩ na hinya Ngai. Ririkana ndungata ĩrĩa mũthamaki ũganengerete mũgate mũthenya wa ũmũthĩ. Na tondũ we nĩwe mũgai Mwathani rĩ, Baba witũ kĩmũhũthĩre. Ngai witũ ekuonekana, no reke hinya waku wonekane. Ngai witũ kiugo kĩrĩa kĩngĩario mũthenya wa ũmũthĩ, reke gĩkorwo kĩrĩ hinya mĩtũrĩre-inĩ itũ. Reke gĩkorwo kĩrĩ mbegũ ĩrĩa ĩgũciara na ĩgĩe na matunda. Nĩ tondũ wĩ Ngai, twakũgoca, twakwambararia, twagũtĩĩa, na twiga wĩ mũtheru. Ũrokumia ũrogocwo, igũrũ na thĩ riugaga wĩ mũtheru, na ithuĩ twiga wĩ mũtheru. Nĩ tondũ wĩ Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo kũhoya na gũcokia ngatho. Rekei tuge ameni. Barikiweni na Bwana. Praise the Lord. Bwana sifiwe. Amina. Nataka tuweke mikono yetu pamoja tuka appreciate Pastor Gitita pamoja na my sister Janet. Let us appreciate them in the name of Jesus. Weka mikono yako vizuri tukampigia Bwana Yesu makofi ya juu. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana. Hallelujah, hallelujah. Ni wakati wa kusifu. Salimia jirani yako, mwambie karibu katika ibada ya sifa. Mkaribishe vizuri. Kuna wimbo ambao unaimbwa ya kwamba Mungu wetu ni wa ajabu, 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 Mungu wetu ni wa ajabu. Kanitoa wapi, kaniweka wapi, kanitoa chini, kaniweka kati, kanitoa kati, kaniweka. Kila mtu fanya mikono hivi. Mungu wetu ni wa ajabu. Kanitoa chini, kaniweka kati. Kanitoa chini, kaniweka. Weka mikono hapa. Kanitoa kati, kaniweka juu. Mungu wetu ni wa ajabu. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana? Haya, pigia Bwana makofi ya juu namna hii. Haya, Mungu wetu ni wa ajabu. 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 Kama unaamini kwamba ni wa ajabu, mikono juu. Mungu wetu ni wa ajabu. Mungu wetu ni wa ajabu. Weka mikono ya juu namna hii. Wapi makofi ya juu? Mungu ni wa ajabu. Mungu wetu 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 ni wa upendo. Pole pole tu. Kanitoa chini, kaniweka kati. Weka mikono katikati. Kanitoa chini, kaniweka kati. Kanitoa kati, kaniweka juu. Kanitoa chini, kaniweka kati. Kanitoa chini, kaniweka kati. Kanitoa kati, kaniweka juu sana. Mungu wetu ni wa ajabu. Kanitoa chini, kaniweka kati. Kanitoa kati, kaniweka juu sana. Mungu wetu ni wa ajabu. Haya, weka mikono namna hii. Kanitoa chini, kaniweka kati. Kanitoa chini, kaniweka kati. Kanitoa kati, kaniweka juu. Mungu wetu ni wa ajabu.
kaniweka juu. Mungu wetu ni wa ajabu. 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 Pata sauti yako mbele za Bwana. Pole pole tu. Kanitoa chini kaniweka kati. Kanitoa kati kaniweka juu. Mungu wetu ni kanitoa chini kaniweka kati. Kanitoa kati kaniweka juu. Haya, wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana? Twende hivi. Kila mtu namna hii. Pole pole tu, pole pole. Haya. Baba tunakupenda, asante sana Bwana. Baba ninakupenda, asante sana Baba, Mwokozi wangu. Mimi sitaona ya kusema wewe wangu, na mimi wangu sema Baba ninakupenda. Haya, pole namna hii. Baba Mwokozi wangu, kwani mimi sitaona haya kamwe. Baba Bwana, ninakupenda, asante sana Baba, kwani mimi sitaona haya. Haya, watu sitaona haya kama kusema wewe wangu na mimi wako Bwana. Mimi sitaona ya kusema wewe wangu na mimi wako. Sema Bwana, ninakupenda, asante sana Baba, Mwokozi wangu. Kwani mimi sitaona ya kusema wewe wangu na mimi. Bwana, ninakupenda, asante sana Baba, Mwokozi wangu. Kwani mimi sitaona haya kusema wewe wangu. Haya, watu ende katika maisha yangu Bwana. Twende kila mtu, wewe twende.
Na ndokabe guikara thĩ, usikae chini kwanza, simama. Simama kwanza. Bwana asifiwe. Hallelujah. God is good.
And all the time, God is good and that is his nature. yeah, it is his nature to be good. Bwana asifiwe. Today is a very good day. It is a new day for you, a new day for everyone. Tumpatie Bwana makofi mengine mazuri sababu ametupatia siku nyingine njema. Siku ambayo tuko katika nyumba ya Baba yetu aliye juu mbinguni. Bwana asifiwe. Napenda uweze kusalimia huyo aliye karibu na wewe, mkaribishe katika nyumba ya Bwana. Mwambie feel at home, feel in your Father's house, our Father who is in heaven, and then you sit down. Na Bwana awabariki sana. I'm Teacher Jane. I am blessed to be here today. Nimeokoka na Yesu ni Bwana. Leo ni siku kubwa, leo ni siku njema na ni siku nzuri. Bwana asifiwe. Ni siku ambayo tuko wote hapa mpaka watoto wetu. Bwana asifiwe. We have the children of the Sunday school in the service today. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nataka tuwapigie makofi. Najua wengine wako huko wakitayarisha na presentation. Na wale ambao wamekaa pale, nataka sisi kama niwaite wazazi nyinyi wote, tuweze kuwapigia watoto wetu makofi. We welcome them in the service. Unajua it is rare for them to be in the service. Bwana asifiwe. Leo hawatakuwa darasani, leo tutakuwa pamoja na wao hapa. Bwana asifiwe. Na arĩa maikaraga harĩa nĩ njũĩ ũmũthĩ nĩ mwama excuse. Maikare nao hau mũthenya wa ũmũthĩ na nĩtũkũrathimwo tũrĩ ithuothe hamwe. Bwana asifiwe. Kiugo kĩa Ngai kiugaga ũthamaki ũyũ nĩ witũ hamwe na ciana citũ. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo wakati mwingine ni vizuri we have them in the house, we have the service together. Bwana asifiwe. Unajua wao hukuja tu wanaenda in the classes. It is good to give them a chance so that they can also own the church. They can feel that the church is theirs. Bwana asifiwe. Niliweza kuuliza mmoja ambaye tuko na yeye shuleni, the academy. Nikamuuliza, na bado wanakujanga church. Nikamuuliza, on Sunday, where do you go? As we are learning the days of the week. And so, others said we go to church. Lakini yeye akaniambia we go to class. Bwana asifiwe. Nikamuuliza kwa nini umesema class? Nikajua mimi ndiye nimemuuliza anaedanga wapi. And every time when he comes on Sunday ako kwa class. In the school days ako kwa class. Nikaona hiyo wacha tumpatie chance leo akuwe kwa church. The big church. Atange kusema ni ya wale watu wakubwa. Ndio anajua even on Sunday we come also to church, not to class kama ya shule. Bwana asifiwe. And so we are happy to be together all of us. Mwathani arogocwo. Mwalimu atachanganya yote ndio tuweze kusikizana tukiwa wote. Wengine wanaelewa Kikuyu kidogo lakini wengine hakuna. So we shall mix all of it. I welcome tuwakaribisha shiana tutine karibisha idwe enyewe. Bwana asifiwe. And so I want you to clap for yourself. Ni undu wa gukorwo we guku onawe wihurire ruhiro wega. Feel welcome, feel in the house of the Lord. Ndenda kwanzia na our announcements. Na announcement shito nisho ishi. This week or next week kwena revival meetings from Tuesday to Friday. Na sigakoro ikianzia kuma thaa 11 nginya thaa 2. Next week revival meetings from Tuesday to Friday from 5 to 8. Bwana asifiwe. Hapo mmeshika vizuri. So nimonyitetwo ogeni inyuothe, you come and be with others in the revival meetings. Our young pastors, our pastors are welcoming all of you. Wanawakaribisha nyinyi wote. They will be the host of the revival meetings.
So you are so much welcome. Mwitekere gogoka, wasikuje wakute hakuna watu. Nikore hede tulikuwa na revival meetings, I think it's 2 weeks ago all, and they were so powerful. So even this one will be so powerful. Make sure you come. And because of that, hakutakuwa na our weekly fellowships. The Gethsemane, the women fellowship, the youth fellowship. Hakutakuwa na hizo next week, so that we can come for the revival meetings. On Sunday, we have a very great day for our big day for our pastor, Pastor Wachira. Pastor Wachira, geithia dogo no koro amwe matikoe mutina mugeithia na niyo ya guoko iguru gwe. Thank you. We have his ordination on Sunday. Bwana asifiwe. Tutihorere mwathani rohe. Yes, ni undu wa Ngai gukorwo hindi iyo ni akamukiria gikiro kiu kingi kama atakuwa an ordained pastor. So tuitekere kumu support, and even on Sunday we come and support him. Na uhorosho ni ukwariririo muno makiria thutha wa announcement. Then we shall have a kesha on September date 6. Bwana asifiwe. Mutura muragia kesha. Hora irohe tuko na kesha next month date 6. Put it on your diary, wadeke hado na wajie kuhoera kesha yo. Normally we usually have a kesha tukirogia mwaka, but this time loud we thank God nitugukorwa nayo thini wa mweri wa September, which is the next month, mweri ithathatu. Tuthii na mbere na kuhoya ni undu wa kesha yo. Next Sunday will be Partners Day, and the Partners chairman alikuwa ana request muthina mbere na kuyandikithia kana join the Partners group. So on Sunday it is Partners Day. We come, we honor our pledges. Na toginya wetererie Sunday no utume through the I know you know the pay bill number to set the partners. You can give your pledges anytime, but on Sunday we have the Partners Sunday. I think I'm through with my announcement. Na kwa ihinda riri ngwamba gwita Mr. Ng'ang'a, Partners chairman. How do I say it? Partner chairman wa Partners, Tumpigie makofi. Hena kaundu arenda gutwira, tumpigie makofi. Thank you. Thank you so much, our principal. Okay, tumuhurira hiro wega. My Bishop Muthe, all the clergy, na priesthood members, mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Mutikaigwe heho ateto kwinayo. Kwira gukigo kia Ngai kiugaga, in his presence there is fullness of joy. Amen. Otoguo our principal uga, Madam Jane, jitagwo Peter Ng'ang'a, kana Ng'ang'a wa bathi, kana chairman wa Partner, na iguru rio mothe Ngai akanyongerera kaundu kangi akahonokia. Amen. Amen. Uti undu mwega ta gukorwo mweyaine na Ngai ni undu wa bata muno. Ndarugama haha o kwa ndagika ciganona na rutha rwa my Bishop Muthe, ngĩũka kũmũtangathĩra ta ũguo mũgũtangathĩirwo ni Madam Jane uhoro wa ordination ya pastor elect Pastor Wachira. Rekei tũmũherũherũ rwega. Gukorwo ndundu-inĩ ya Ngai kana kĩgongona-inĩ kĩa Ngai kĩongereirwo mũndũ ũmwe wa kũruta wĩra, that's a goal. So
Pastor Wachira, congratulations. Todo no witwo na wage gwitika. Kwoguo Ngai witũ atuĩke wa gũkũrathima. On Sunday twina ordination yake. Ikaro urugamite. To Sunday ugaikoro urugamite. Sunday twina ordination yake. Rekei tũhũre rũhĩ nĩ ũndũ bado wa gwĩtĩkĩra kuondeino. Na ndĩmwĩre nĩ tũkoretwo na mĩbango tondũ o ũndũ-inĩ wothe despite gũkorwo twĩna mũitanĩrĩria wa maguta kĩgongona kĩa gũitĩrĩrio maguta kĩho mũitĩrĩrio eho zaidi oguo he maũndũ mangĩ matendaga roho. He indo cithiaga kũgũrwo nduka-inĩ na ndũngĩthiĩ kwĩ mwendia ũmwĩre roho anjarĩria ũhe gĩthii gĩkĩ. Ũguo maũndũ macio mendekaga kĩndũ gĩgwĩtwo mbeca. So nĩ tũkoretwo na mĩbango ĩyo. Twĩna committee. Reke nyone mũndũ wothe ũkoretwo wĩ group-inĩ, ũkoretwo wĩ committee by show of the heart. Kai matenuka. Wow. Reke tũmahũrĩre rũhĩ rwega. Nĩ tũkoretwo twĩna mĩbango na tondũ tũtigĩtie o wiki ĩmwe. Nikio gĩatũma nũgame haha na getha ndĩmwĩre how far tũthiĩte. Twĩna budget ya 220 na committee nĩ hotete gũkorwo ĩkĩona ciringi 120. Kei tũmahũrĩre rũhĩ rũngĩ rwega. Rĩu ndarũgama haha ũguo ndiomwe mũbangi wa igongona rĩu ndoka kũmwĩhoya na gĩtĩo ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, kĩgongona kĩrĩa Pastor Wachira aramũrĩrwo. Ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩ ndaramũrwo athiĩ akahunjĩrie ciana ciake na mũtumia wake. Aramũrwo nĩgetha eke atĩa oke atũhunjĩrie, na angĩkorwo aroka gũtũhunjĩria rĩ ĩto mũhaka tũmũsupport. Etiguo. So nego mwĩhoya rekei tũmũsupport nĩgetha tuone ciringi icio 100 kũrĩ andũ maplenjete. Ũmũthĩ nĩ our deadline na nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩthiĩ na mĩbango ĩyo na mbere. So ngũhoya Asha ũtũhe gĩkabu haha ũguo, nake Mr. DJ Njoroge atũhe namba ĩrĩa arekĩrwo kanyamũ kau kana kĩrĩa wĩharĩirie ũkorwo ũkĩmũsupport na mũkĩharagĩrĩria harĩ ũndũ ũmwe ngũmwĩra. Kwĩragwo kana kiugo kĩa Ngai kiugaga when there is opportunity to do good, do it ũtegũcoka na thutha. Nĩguo na tondũ rĩu twĩna opportunity ĩyo ya gũkorwo tũgĩsupport one of our own, Pastor Wachira, rekei twĩrutĩre, rekei tũtuĩke a kũmũsupport. Na nĩ njũĩ tondũ Ngai ti mũrĩa ng'ũrũ, nĩ arathimaga andũ ake. Rĩrĩa maguta macio magakorwo magĩitĩka mũthenya wa Sunday, Ngai arore kanyamũ karĩa warutire nĩko gatũmĩte igongona rĩu rĩkorwo rĩagĩrĩire. Na niĩ njĩtĩkĩtie nĩ rĩgũkorwo rĩagĩrĩru, ti ũndũ wa hinya witũ no nĩ ũndũ wa Ngai. So ngũmwĩhoya mũndũ o kĩrĩa arĩ nakĩo, hihi wahota gũkorwo wĩ hau, ndũkoretwo wĩ group-inĩ, ndũkoretwo hihi wĩ committee-inĩ ĩyo, ndũkoretwo mĩcemanio ĩrĩa tũkoretwo twĩnayo like last Saturday but one twarĩ na mũcemanio ũrĩa andũ makorirwo magĩ-pledge. Harĩ mũndũ wa pledge akiuga nĩ akũheana nguo ĩrĩa kana nĩ agũ-contribute mbeca nguo ĩrĩa our pastor akondeinwo nayo, harĩ andũ maugire mĩgathĩ na harĩ andũ maugire maũndũ maingĩ. No harĩ deficit twĩnayo ĩyo waigua ndauga ya ciringi 100,000 mũtikenda igongona rĩu rĩkorwo rĩagĩrĩru. So ngũmwĩhoya rekei tũke tũmũsupport na nĩgetha nake Ngai atuĩke wa gũtũrathima. Na ngwanjia na mũthuri wothe wĩ gũkũ o kĩrĩa wĩ nakĩo
Oria ni our own Gideon member na tondu ne witu ri rekei twanjie na athuri twanjitio ni our chairman vice tondu we ndirona haha na chairman eho ndikumuonete o kiria mundu ari nakio na we wi hau uramenya ndugutigwo mucemanio nduri ngurubu-ini na Ngai witu ni utuika kurathima na ndirona andu magiikia o mbeca aho guo na mbere eraikio ni a Peter Ng'ang'a ne demuwe 0723428994 muthuri ucio ne demuwe na ngeneo gaciringi ndigwiciria aria karia so tafadhali rekei twanjie guka athuri othe aiko ni ramenya wi muthuri wi mwanake tondu mwanake ni ocoka gukorwo ari muthuri tafadhali na ni twanjio ni our chairman vice chairman ndikwenda kumwita na maritwa tondu kwiragwo kuruta tina kuringiririo namba ni weyo 0723428994 tafadhali ona ihanya na thengio ni undu acio marathie na mbere guikia asanteni sana ya ihora ni ngumwira tondu ni ndirona i hakuhi kuihura 0723428994 wow ngiri 10 wow ethi na mbere mugeikagia athuri othe no athuri aria twinayo kanitha kweli ona mapasta no athuri iwe ni ndona ciaku haha uguo tafadhali ona inyuĩ anake muinaga haha mbere reke monanie to kuina muĩ ona wĩra nĩ muĩ kũruta mũgakorwo mwĩna mbeca tafadhali mathaa tondu matiri hamwe na ithuĩ aiko pastor witũ nĩ aroka kũruta rĩ na nĩguo arĩ smart rĩ nowe wĩ hau thengio athuri asanteni sana thengio nĩ ndĩrona M-Pesa yaihũra nĩ ngũmwĩra nĩ nguonoreria harĩ chairman kana harĩ waraho thengio athuri acio mathiĩ na mbere gũka thengio na nĩ ũndũ acio mararuta na thimũ thank you waruta no gũthiĩ thengio mũno hũrĩrai athuri acio rũhĩ rwega ngũrigĩtwo kai cirarutĩrwo kuona ndirona gĩkĩ kĩna kĩndũ so Ngai wa muoyo atuĩke wa kũmũrathima no thimũ nĩ ĩrathiĩ na mbere cigĩũkaga waraho wona ndoya gũikĩria mbeca ndũgecirie nĩ gũkũhe ndakũhe nĩ gũcoka ũnjokerie yaihũra thimũ asante sana so rekei tũthiĩ kũrĩ atumia na tondu mutumia ni aritha na mwana na nitona our mom rekei tuhurire mamu itu ruhi rwega our senator rekei tumuhurire ruhi rwega na tondu atumia ni maritha na ciana haha ndirehoka kana ni njui muko muihurite haha tutongoretio ni senator tongoretio ni ciarindi kaundu tuoka na ihanya na nigetha mwana uria witu ndakatuĩke atĩ nĩ akwaga toro na arĩa marenda kũredeem kana kũrĩha pledges ciao angĩkorwo ũrenda gũikia na thimũ no ũikie nĩo nguona thank you so much our moms Ngai wa muoyo atuĩke wa kũmũrathima Wambũ ndũngĩkorwo nĩ gũkomerera ũrakomerera rĩrĩa ndĩretia mbeca na nĩguo smart angĩkorwo nĩ ũgwĩkĩra njuĩrĩ ya 10,000 no 2,000 ũngĩremwo nĩ kũhe ndungata ĩrĩa angĩkorwo na mutumia wakwa nĩ aroka rĩ na nĩ amenya no ndĩruta rĩ thank you nĩ ndĩrakona Fero wega wakwa Bishop Ngai nĩ andeithĩtie ngamenya andũ aingĩ gũkũ haha ndiramenya haha Bishop warũgama haha ũhahoere haha nĩ ndĩrona hatirĩ na breakthrough ya kĩrĩa thank you mũno our moms Ngai wa muoyo atuĩke wa kũmũrathima thank you priest team thengio nĩ ndĩrona mũgĩikia mbeca haha ũguo wow thengio mũno inei angĩkorwo nĩ mũtumia wa pastor Wachira na nĩ araruta rĩ na ordination nĩ mũthuri wake ũrĩa ũratuĩka wa kuordainwo nowe
ati ni aramenya kuna aruta hena kirathimo ndimwire it's not in vain. Doing this is not in vain. Lakini tuthie na mbere. Admini ajira ndina ndaika imwe tu. Wow, thank you so much. Aria maguthie na mbere gugikagia ni nguona hakuhi kuihura. So Ngai wa muoyo tiko wa kumurathima. Njoke ndimutangathire after service nitugukorwo na mucemanio o haha. Ndigumendete hamwe nana aya yuthi na tondu nituwi biu ni mutukoraga twi athuri ate mwina uhiki niturenda guthie kuhanda ithege ukai mwanjeta ndigoka angiko mutiguka na yuthi aria aingi manjetaga ni moe athuri mbeca iria marutaga ciamani aruta 20 na ni ngaruta 15. Koguo yuthi re mwirorei athuri mukirore uria yuthi iroka athuri murore Dan tondu we patron wao ni ngwenda urore nigetha ugiuka gutwita na ithu noguo turigucagia aikorwo ni uramenya biu wi muyuthi na angikorwo wi hau na ndurenda kumenyeka wi muyuthi ikia thimu-ini yakwa na ndugoke haha ndikuri andu matendaga kumenyeka muno na ndirona mageikia waraho wiharirie hakuhi kuihura riu na yuthi ni maroka. Wow, thank you so much. Na nindakena muno Ngai wa muoyo atiko wa kumurathima hari undu ngumwira thiini wa Hebrews 13:16 yugaga mutikanaie kunogio ni kuheana ni gukorwo magongona macio nimo makenagia Ngai. So Ngai amurathime na atiko wa kumwika maundu mega. Asanteni sana. Pia tumpigie makofi Mr. Ng'ang'a, tumuhurire ruhi rwega. Ni aruta wira mwega and still no mugu support Sunday school. Leo pia tuko na nyinyi na najua mtawa support. Bwana asifiwe. Tuko na conference ya ciana iriga koro iria thiko ithatu. We have already given you the budget. Ni pesa kidogo 300,000 for 1,000 children. Si ni pesa kidogo? Ukigawa ni pesa kidogo, lakini watoto najua watakuwa wengi sana. I know you are ready to support us. This conference itakuwa inafanyika annually. O mwaka. Nituwekete last year. Kuna watu walikuwa wananiuliza, si tulifanya, si ilifanyika? Ndio ilifanyika na tunataka ikuwe inafanyika kila mwaka. Hawa watoto they need more. They need more in the house of God, and conference is just an extension of what we teach them in the classes, in the Sunday school classes. And so when we have them for 3 days, they will learn more, they will know God more, they will love church more and more. Other churches, it happens. Onasiana si tunaithia kanitha iria ingi, like the Baptist church here, the PCA, it happens annually. Hata sisi tusiachwe nyuma, tunawapatia conference every year. Na nimagukura mendete Ngai, nimaguthii na mbere na kumenya Ngai uyu no. Bwana asifiwe. And so because of that, twina mai magukorwo makiedio to support the Sunday school. It's only 50 bob. Wagura mai mau ukorwo gi support Sunday school. Na ningwenda the ushers nimagututeithiriria. Upatie mtu ndugetereria kwire ni arenda 50 bob. I know you have it. Nijue muri arathime with 50 bob utakuwa umesupport watoto wetu, utakuwa umesupport tugane kanitha wa rucio, utakuwa umeisupport sana. Bwana asifiwe. Kwina worship experience after the service. Tuhurire praise and worship aitoroherwega. Amen. Nimararuta wira mwega, they are doing great. Na nimatũrathimaga. And so nimarenda gũtũrathima makiria, nimarenda makorwo me mbere ya Ngai makiria in the afternoon.
So ndukainuke, just remain. I know they won't stay for long. Just remain. We support them all to scare what service they are going to give us, or we hear from God. Bwana asifiwe. Amen, amen. Our bishop is coming. Tumpigie makofi. Tupige makofi mpaka aingie. Welcome, welcome bishop. Welcome our bishop. Piga makofi kabisa mpaka akae chini. Welcome, welcome. Welcome our papa. Welcome in the house of God. Amen, amen. Thank you so much. We are happy to see you, our bishop. May the Lord bless you. You want to celebrate more? I celebrate Jesus because of that. Tushangilie. Amen, amen. And the whole team of Christ, we have Bishop Mode and all the other pastors. We have Mrs. Bishop and all the other leaders. Tuwapigie makofi hata wao. They are in the house. Tumebarikiwa sana kuwa pamoja na wao, na tumebarikiwa sana kuwa na bishop wetu Dr. Bishop JJ. Bwana asifiwe. And he's my uncle. Uncle, karibu sana. Nidete yanga nigukorwo my uncle. Bwana asifiwe. And I'm happy because of him. Bwana asifiwe. Amen. Sijui kama tuko na wageni siku ya leo. Wageni, kama wewe ni mgeni, inua mkono wako juu. Oya guoko gwaku iguru uguo korwo we mugeni. Umuthi tutina sherero. Ama walikuja Sunday wakakuta hatuko, wakasema labda hata leo hatuko. Sisi wote ni wenyeji. Tujipigie makofi. Thank you so much. May the Lord bless you so much. Today is Sunday School Sunday again, and we have children and the teens in the house. Tuwapigie makofi tena. And kama kawaida Sunday School Sunday lazima tukuwe na presentations, mjue wamekuwa wakisoma nini na wakifanya nini. And to start with, tutaanza na presentation ya walimu. Walisema hata wao hawata watu wa nyuma. Today they have a presentation. Die kana mako igira na ikinyogo resi anasiokaga shigerete. Kwa hivyo walimu karibuni sana, tuwapigie makofi. Walimu karibuni sana. Tuwapigie makofi na mungiohe alimo. Hey, you run. Simezoea kuambia watoto wakimbie. Hata nyinyi muharakishe. Amen. Tuwapigie makofi. They have a presentation. They have been so good teachers. Wamekuwa walimu wazuri, wamejitolea, wamesimama na watoto every time, giving them the service in the class. Sometimes they miss the service in the church, devoting themselves to be with the children. Bwana asifiwe. And today we have a song to present, then we continue with the other presentations.
Amen. Tuwapigie makofi. Thank you so much, teachers. Na kuna wengine wamejificha. Maybe they are not good dancers. Hata watoto wanajifichanga saa zingine. Wanakosa kutokea. Hao tutaonana na wao. We are 9 of us. Kuna wakati tunakuanga wengi. But najua kazi ya watoto si rahisi. Wengine wanakuja then wanatoka. But I thank God for those who have been consistent in the children ministry. The next presentation tupate ya watoto wadogo, the pioneers. Tuwapigie makofi. We are the pioneer class. Our slogan is not by size. The Bible is the word of God. The Bible is the word of God. Read your Bible, pray every day, pray every day, pray every day. Read your Bible, pray every day if you want to grow. It says, rejoice in the Lord always, and again I say rejoice. Philippians 4:4, it says, rejoice to the Lord always, and again I say rejoice. Genesis 1:1, it says, the beginning God was
Prayer is the key. Prayer is the key. Prayer is the master key. Jesus started the prayer and ended the prayer. Prayer is the master key. When I want to pray, I put my hands together. I close my eyes, and I start to pray. Our Father, what in heaven, hallowed be the name, the King of God, the living done on earth, as it in heaven. Give us this our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom, the power, and the glory, forever and ever. Amen. Lord, my Lord, how great you are. You are more than what can say. Lord, my God, how great you are. You are more than what can say. Oh, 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 oh. We worship in spirit and truth. Thank you so much. Tuwapigie makofi. Okogwe kirathi kewera muingi ni kirathi giki. Amwe manyitaga thutha wa aria angi. O mwana na munyitire wake ngurani. Na tunashukuru Mungu kwa sababu ya walimu wao. Wanajaribu sana kuwafundisha. Tuwapigie makofi as we welcome the other group with a tradition dance. Now the Emmanuel class, tuwapigie makofi as they come to give us their presentation. Today we are going to bear it all. Makelele kidogo kidogo. So we have children in the house. Mukisikia hivyo mnajua watoto wako. Ona nyumba kwanyu nejwe gutikiraga muno. Kuria kwina ciana nini. Wenye wako karibu Eunice, ukue Asha hapo karibu. of you is Emmanuel's class, ready to present our shairi and the song entitled
entitled Giving. So sit back, relax, and enjoy. And don't forget to say wow. Tumshukuru Mungu wetu kwa wema wake daima. Hakika yeye mkarimu, pia mwenye huruma. Hujua tu dhaifu, sheria yake twadumuisha. Imani matendo mema yapendeza Mola wetu. Vyovyote ulivyo navyo baraka uongezea. Yatimize asemavyo, toa fungu 10 kwake. Akiona ya matendo baraka uongezea. Imani matendo mema yapendeza Mola wetu. Mavuno kwa nzari yake ya mifugo na mashamba. Hizi amri zake tangu ni zama na zama. Mtimizie haki zake, toa moyoni peana. Imani matendo mema yapendeza Mola wetu. Asante. Well, the world looks upon me as I struggle along. They say I'm not nothing, but they are so wrong. In my heart I'm rejoicing, how I wish they could see. Thank you, Lord, for your blessings on me. There is roof above me and a good place to sleep. There is food on my table and shoes on my feet. You gave me a love, Lord, and a fine family. Thank you, Lord, for your blessings on me. I know I'm not wealthy, and these clothes are not new. I don't have much money, but Lord, I have you. And that's all that matters, though the world may not see. Thank you, Lord, for your blessings on me. Thank you. Thank you. Thank you so much. Tuwapigie makofi as we welcome another group with a tradition dance, a singing game. With a singing game, tuwapigie makofi. Tuwapigie, they are coming. Matiraingira na rwimbo maku, ingira na makofi maku. Wapigie makofi, wapigie makofi. They have a very nice singing game. Final say, Jehovah turns my life around. Jehovah turns my life around. He makes a way where there is no way. Jehovah has the final say. Jehovah turns my life around. Jehovah turns my life around. He makes a way where there is no way. Twende sote nyumbani mwake Bwana Mungu. Ae, twende sote nyumbani mwake aliyetumba. Twende sote nyumbani mwake Bwana Mungu. Ae, twende sote
na Mungu. Ae, twende sote nyumbani mwake aliyetuumba. Sikilizeni ujumbe wa Mungu wa Yeremia, ati kutoka uzaliwe nilikuwa na kujua, nami nitakuwezesha kufanya mambo makubwa. Sikilizeni ujumbe wa Mungu kwa Yeremia, ati kutoka uzaliwe nilikuwa na kujua, nami nitakuwezesha kufanya mambo makubwa na kwa shida. Nitakuwezesha kuwezesha na kwa magonjwa. Nitakuwezesha kuwezesha na kwa njaa. Nitakuwezesha kuwezesha. Watoto wa Mungu watoto wa Mungu kazi ya shetani ni kuwafanya oga, kisha na waiba. Msiende Sunday school, msitii wazazi, msitumbu dhambi. Sasa kanyaga shetani, shindwe. Kanyaga shetani, shindwe. Kila mtu na kikapu chake, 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 Kila mtu awe na kikapu, Kila mtu awe na kikapu, Kila mtu na kikapu chake cha upendo, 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 Kila mtu awe na cha upendo, Kila mtu awe na cha upendo, Kila mtu na kikapu chake cha tunda, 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 Kila mtu awe na cha Roho Mtakatifu, Kila mtu awe na cha Roho Mtakatifu, Kila mtu na kikapu chake cha imani, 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 Kila mtu awe na cha imani, Kila mtu awe na cha imani. Hadithi njoo, hadithi njoo. Nilikuwa nimelala, nikasikia hodi hodi, kang kang kang. Nikafungua milango, konwe, nikapata ni shetani. Nikampiga kofi moja, akalia woi woi. Nikarudi kulala, nikasikia hodi hodi, kang kang kang. Nikafungua milango, konwe, nikapata ni Bwana Yesu. Amen. Nikamshangilia na makofi na vigelegele. Mungu ni mkubwa, shetani ni kadogo. Kanyaga shetani, Mungu ainuliwe. My Bible, and my Bible, and oh, what a wonderful Bible that God gave in a nation. Yeah, we are traveling together. My Bible and I. Bible. Do you know all the books of the New Testament? Yes. All the books of the New Testament are Matthew, Mark, Luke, John, Acts, Romans, 1
Corinthians, 2 Corinthians, Galatians, Ephesians, Philippians, Colossians, 1 Thessalonians, 2 Thessalonians, 1 Timothy, 2 Timothy, Titus, Philemon, Hebrews, James, 1 Peter, 2 Peter, 1 John, 2 John, 3 John, Jude, and Revelation. Thank you. My Bible, I love my Bible. It is the word of God. It teaches me many memory verses. My Bible, I love my Bible. My Bible, I love my Bible. It teaches me the right thing and tells me and teaches me the wrong thing. My Bible, I love my Bible. Thank you. Asanteni sana. Tuwapigie makofi as we welcome the next group with a tradition dance entitled Goko kwa Gai. Tuwapigie makofi as they come. Ona matire na rwimbo mahurire ruhi magioka. Kumbe wako nayo. In front of you is a folk song dance ready to present as traditional folk song entitled Goko kwa Gai. Sit back, relax, and don't forget to put a banana smile. Welcome.
ndungata na gĩkeno. Ngĩruta wĩra Ngai rutaga na gĩkeno. Njũkĩraga gũkũ kwa Ngai, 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 tũrurumũkie wega wa Ngai, tũrurumũkie wega wa Ngai, tũmũgoce twĩna gĩkeno, tũmũthathaiye twĩna gĩkeno. Ngai witũ we nĩatwendete, Ngai witũ we nĩarĩ tha, Ngai witũ we nĩatwendete, Ngai witũ we nĩarĩ tha. Thikĩrĩria iye na kinyi, mũgeni mwere ngũthaithe, nĩ uge wake Jehova, atũikarie thĩ atũtare, tũkundio ũhoro mwega wa igũrũ, gũtega matũ ũtamba. Thikĩrĩria iye na kinyi, mũgeni mwere ngũthaithe, nĩ uge wake Jehova, atũikarie thĩ atũtare, tũkundio ũhoro mwega wa igũrũ, gũtega matũ ũtamba. Ndĩramwĩrire cekaga ũguo noguo, ndĩramwĩrire cekaga ũguo noguo, hau ũguo nĩho hagĩrĩire, hau ũguo nĩho hagĩrĩire. Gũkũ kanitha cekaga ũguo, gũkũ kanitha cekaga ũguo noguo, hau ũguo nĩho hagĩrĩire, hau ũguo nĩho hagĩrĩire. Gũkũ priesthood twĩkaga ũguo noguo, gũkũ priesthood twĩkaga ũguo noguo, hau ũguo nĩho hagĩrĩire, hau ũguo nĩho hagĩrĩire. Nĩ wega. Wapigie makofi. He, na nĩ maina ũguo nĩguo mwĩkaga atĩa? Ũguo noguo ii. Amen. Tuwapigie makofi. I have teams for presentation. Tuwapigie makofi.
Thank you, tuwapigie makofi. Now it's time for offering. Bwana asifiwe. We are through with our presentations. Thank you so much for giving us that time. It's time to give. I had prepared one child to come. I cannot see her. Okay, tumpigie makofi. Lintenina, daughter to Pastor Charles. Praise God, church. Praise God again. Wait for me, the hand. Praise God. Praise God again. My name is Lintenina Charles, and I'm born again. It is time to give. Giving time is? I didn't hear you. Giving time is? Thank you. Before you start giving, I want to read for you the word of God. Luke chapter 6 verse 38. It says, give and it will be given to you. A good measure pressed down, shaken together and running over will be poured on your laps. Amen. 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 So what it means, if you have something to give, it will not be returned easily. It will be given as a good measure. And you're not going to be returned like that, like you want to be given something. You're going to be given like a good measure. Tell your neighbor a good measure. Tell your neighbor a good measure. Whatever you're going to give, let's say it's 100. You're going to be returned like 10,000. Like 2,000. You're going to be returned like a 50,000 Kenya shillings. Okay? So I want to call the teachers to bring for us the offering baskets. Clap for the teachers, please. Thank you. Tumpigie makofi as the teachers bring us the offering baskets. Praise God. As we continue singing, you are welcome. And the congregation Mwathani Agosho, in the spirit ya encourage Gen Z, that's why I'm here. Karengei Michael. Nĩ mwakĩigua tũkĩrĩ na ũgĩkorwo nĩ maragĩtũteng'eria thirikari ona uko matigĩtũteng'eria tũrute mbia koguo nĩ ngũkorwo itarĩ na wĩra mũritũ nĩ tũraririe na chairman na ndĩramwĩra tu wega gũkoragwo mũndũ enyika ithe tiguo ĩyo nani no mwaka ndute kĩmwana gĩkĩ gĩakwa ona ikorwo nĩ kĩraihu no kĩmwana kĩnini ithe tiguo hĩndĩ ĩrĩa nani ndĩrenda njikarĩte harĩa ngakena ngona mwanake koguo tũkũrutithania nake mũbea ũkaha na gĩtĩo kĩnene piũ Jane nĩ akũnjĩrĩte atĩ mami witũ nĩ araigĩte nĩ agũkorwo hamwe na ithuĩ tũgĩtia mbia koguo ndakũ request ũke haha nĩguo maũndũ maya mothe tũnyitanĩre mũbea tambia ũgeithanie Mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo. Thank you muno our bishop Dr. JJ Bishop Muthe na timu yothe ya clergy na kanitha wothe Mwathani arogocwo. Thank you. De muhonoku Jesu ni Mwathani. Uria tukwirwo twike ni MCA no gwo tugwika na tugwitikia ati roho wa Ngai atuhuthirite
na kuhuthirite niguo gwikika ugwa arenda tondu Ngai witu ni mwega na ni mwihokeku na no wega uhurire mwathani ruhi tondu ni gwika ugwo. Asante sana. Thank you muno. Ni murakiona uria kuri mundu wa Gen Z ni ucio no gwitia yuthi o no gwitia athuri na mama atwitire atumia mena Jane matwitire young na senior. Koguo ngwanjia kuhe mam niguo agitugeithie na athie na mbere. Bwana asifiwe. Mrega kanitha. Our bishop, karibu sana. Gweciria niwona tutigwite muno i. Niwona ni twambatirite kuma riria watutigire. Panga tuthiete uru papa itu. Twihega. Thank you. Bishop amesema tuko sawa, so tuko sawa. Sawa. This is about the ladies. Mutumia, especially mutumia. Mutumia wana corona kana. Mutumia wothe iviara mother. Akoro mutumia. You know the pain, sindio? You know imagine yoga kuwete mieri iyo. You imagine iraga ikaikanagia. You imagine sasa mwana wako agika guthoma new skills. Will you be happy? No kena mwana wako agegerera mutaratara uria wagereire. Will you be happy? No wende kuona mwana wako agikia mahiga. Like now it's my prayer, by the way. Kuna 8 sindio? It's my prayer for you. Akoro kwena 8 ciana citu cie mucie ire irekire form 4 ire cirahingire thukuru, sorry, the ones who are in high school, they are here. Uhingire mwana waku ndakana ume like a demonstrate ya mucie no ndakana kete ndakana ume mutikareke makaumerio na ni undu ogwo ri andu ha makaumira ri, why don't you come here tuikirerie ciana ici tumarugere? Ni uru muno mutumia ciana ihutite turi atumia, ni uru muno ciana citu ciukite guthomithio ikahuta. So nie ndenda atumia othe tubange raini haha ni undu wa ciana citu itikahute, turi ika no tuhote kuhonia ciana ici tungitikira. Ndathoma Biblia handu ndirakora hari andu matomire Bishop, we I'm becoming, by the way, I'm becoming. Ndathomire handu ndirakora why John the Baptist arengirwo mutwe. Ndiramenyire niki ni undu wa arata, because of not calling the faith. Andu aria mare nake amatumire akimoria athi mumurie atiriri kana niwe weritwo handu nake Jesu akimera thi mumwere cionje ni irahona itumumu ni irona medaga mathie. He wanted them to go and tell them whatever he's doing so that they carry the faith. Nake hari arire akoro na wetikia tere mundu cio niwe weritwo tondu we mumenyete mbere macemanitie marionda niwe mumenyete mbere. That faith koni mamutwirie mamwire mundu cio niwe weritwo no goka mamukuere wetikio nake kuri ni ngietikirie na ndangierengirwo mutwe no bathire makimwira atwira tukwire ugerugwo gikatia. You lose the faith when that person does not love you. So ndrenda twetikie na wetikia terere ciana citu ni ikaria hende ya conference, ciana citu ni ikahona hende ya conference iri ikomana nja cioke ni magathi makiugaga priesthood ni kuri atana atumia atani ni kuri kanitha uri utana. Koguo ndenda ithuothe twareraini haha Jeni ni ndutire twakwa no ndamakadoria bread anoka ku present haha tondu ahita haha akihotha anjira mimi niliogopa. So sijui utafanya aje acha kuogopa. Ndutite na ndirenda kurugama urenge ndarutite hindi wenge ni nderugamirira na ngirigire ni undu wa twakwa na kange ndutire. Mwathani amurathime ukai haha atumia na iretu aria mureterera kugia. It's about faith. Turarereria horo wa faith. You stand with faith atene ngagia ndukanathi kuga ati eriro niwe au cia thimu mwere ni macionje ni irahona itumumu ni irona koguo korwo ni wetiketio ni urenda kugia muthuri ndirenda tware raini haha me yuthi airetu ndirenda anake Gen Z mena kada yao haha airetu othe. And if you are a lady atike namba ya gutuma Jeni tutingitekera ari maitu marutete wira ucio wothe. I think we are also happy na twakena muno tugacoka maconoke magete gia kuhe ciana irio na kungikinyanira bado. Ungikorwo no uhote kugura ikonia igima ria mucere nduri muhingiririe. Ungikorwo no uhote kugura mutungi wa maguta nduri muhingiririe. Ungihotwo ni ukahota kurehe makambiji guku na kigiothe irio riu
ndure muhingererie tulete hapa ciana citu itikanahote bado kungikorwo ni ukahota nie ni ngahota kurehe mucere. Thank you very much. Yes, yeah. Tore irohi. If you are a lady, never take your haha, never take your corridor pledge, never take your. Ate niwe wale to niwe wale kuona niwe wale okay muhonokia niwe wale okay koko gutire kuregwo mutwe ciana citu no nginya imenye skills no nginya ciana citu ithomithio githomo no nginya ciana citu irerwo na mutaratara uria wagereire na ndagika ya mwisho ni tugetea. We'll be all very proud ni undu wa kira gigukura na kira gikurerwo kigongona-ini giki. So take it very positive, come supporting when you're so happy. I know Ngai ni agwika undu nawe mutorere-ini waku. Twerwo if you give 100 ukuheo twerwo ni kaire 12 yaruta igana gucokeria ire 10 mani aiko kuruta ngiri ucokerio ngiri igana ri ukaguka niki shaken to shake press shaken and overflowing sindio sawa haya nireke MCA Joy Hakwai abawa mukere ciakwa. Thank you very much. Sawa wanyo namba ya thimu jeni haha nĩ nyandĩke no namba ĩ harĩa watũma ũgaikara thĩ Ngai akũrathime we wothe ũtũmĩte Ngai amũrathime na ndauga mũndũ ũngĩ ũkona mũcere akorwo nĩ ũkona mũtu akorwo nĩ ũkona waru kĩndũ gĩothe ũkarehe ciana citũ irie. Thank you muno mũndũ aigani akarehe iria 5 liters. Yokarehe iria 5 liters, yes. Nimaigua nginya kurehe indo atumia ithe mutikarehe etigwo ne je mutiro mwajonora mama ne je mutiro mwajonora nyonia yetu ni mukarehe mucere ona ko ni mucere andu a mucere guoko iguru andu a waru ucio wothe woya guoko iguru ni ndiramuona inyuĩ andu a mboga no nginya ciana citu ikaria na cia itura na ikaria itura riri ni rigatigwo rimenyete ati priesthood ni kuri utana ni kuri kindu githomithagio niguo nie ni ndarikia. Ngai amurathime muno. I love you so much. Thank you for the support. Continue supporting one akanya muna baine yo no korwo kuri utauma na ko maybe you are not ready before the weekend na beo utumena baine yo kanya mukaria Ngai agukuhe no thi na witikia ati nginya kire giothe na weriragiria kugia Ngai ni agakuhe na muthenya mwe ni ukonaga na gaku gakeina haha we utari. Mamu itu ni thank you muno tumugurira irohi rwega ona ni ndamenya kaundu kuma umuthi ndigũcoka gwĩtia mbia ndĩ nyika ũngĩkorwo mũretio nĩ mamu mũkaruta inyuothe ithe tu wega mwana mũbea ndenda nawe wĩte athuri na hatirĩ kuga na ndũkamere atĩ athuri arĩa mena twana tondũ athuri othe nĩ marĩtwa ithe tiguo ta rĩu mũturi wa thitima ndagĩrĩirwo nĩ kũruta 1,000 ena tũtatũ koguo agĩrĩirwo nĩ kũruta 1,000 cigana na cia athuri nĩ tũkũrora mũno mũno ndani. Aya, rekei tuhurire atumia rohi rwega. Nĩ wega tuongerere rohi rũu. Rekei tuhurire atumia rohi rwega. Ugai atumia itu nĩ arathime. Aca ugai wega atumia itu nĩ arathime. Na Ngai amatũrie mũno. Bwana asifiwe. Kũringana na ũrĩa MCA aroiga rĩ arenda kuga atumia acio hatari athuri matingĩagĩire ciana githĩ tiguo ĩ nĩguo arenda kuga hatari athuri matingĩagĩire ciana nĩ ona hena kamwe ndona haha kahana John wakwa ngomakĩte rĩu ndarigwo Ngai karutire gakwĩ maũndũ mekĩkĩire hitho-inĩ tũtoĩ no nĩ ndahoya mũno na Ngai anjigua ndaona ti John gwenda athuri othe metekere marugame muthuri wothe wi guku etekere arugame we wamenya we muthuri we na mutumia nyumba kana mutumia waku ni agutigire ukioyo ungi agigutiga riu ndwitagwo muthuri witagwo o athuri rugamai na nĩ athuri atheri anake nĩ megwĩtwo nĩ athuri atheri
onokorwo kwina anake mena maundu maingi muno gukira athuri ni megwitwo ni uria ugaga ni twaririe athuri acio theri mamahurire iruhi rwega tondu nona ti aingi ukirora ciana iria ciuma hana athuri aya ti aingi kwina wira muritu muno urutikite thiini wao rekei tuongerere athuri aruhi rwega tondu ciana icio ciuma nyingi muno nie ngwenda moke haha mbere othe ukai haha mbere ukai tu na muke muri akenu reke ya wambia tu hau tundu wa kuguru kwa Goliathu no tugukimenya uria guguthie no aya ngituke haha aya ekaturigete ya Ngai wa muoyo Davasi mutugate davasi ni aroria uru ati aroria kana cionje ne iroka Ravera anirera tabati mayo wetikirwo ni sawa na thuria ni igereka inde mwire eka tukoragwo twi sawa ati ya Ngai wa muoyo ka Ngai endete priesthood ati rekei twihurire ruhi rwega we twihurire ruhi rwega ubere ya marutete ri mbere ya turutite bai mutige kuoya thimu bai mutige kuruta thimu buru abotige kumihinya hinya ko tigo chati no nyende twiyurie kiuria ateru athuria yothe hende yo wirie ho hende yo danie ho nani hende yo deho ati no korwo kuraciro cira wa 300 athuria meguku na kai tuge tururumeirie ni sorry tuge ni sorry asa ni kuga ndirauga haha ni haga chairman haha ni haga kiundu kia naihenya na kurendeka ciringi 500 athuria me haha atiriu no nginya kuhuho firingi gwitanwo ati 500 tugetha 500 nigetha tuhingurirwo haria undu ucio ni mukona ta wi mwega ningumuhoya na Ngai tuteithia andu aya to ni ciana citu turute mbeca icio tondu Ngai ni atuhete na ni Ngai witu ni ndimwendete muno tondu atuheaga ona kwina moritu uguo kwina moritu ni atuhete leke tucenjie kariera kau MCA atigage guconoka mieri 6 etagia 300 korwo wiri ndukorwo guku ni sawa korwo Dani ndukorwo guku ni sawa korwo we ndukorwo guku buru ni sawa tutarane turiigana haha tuone tungiruta 2020 uhoro ucio no wathira tungiruta 10 uhoro ucio no wathira tungiruta 5 uhoro ucio no wathira Ngai muturi riu ambiriria kuongerera kirio gwiciritie kuruta o tunine tu kaundu gaka tweherie kaundu gaka na Ngai ne guturathima ni ndigwika o mameka tondu ringi ndamenyerete ane atumia niguo mauma ingirora irora ya ndo Ngai ici ni inya ithiete muno ndiniga ni njuru we apatiga na ndamona mutikari ni hinda riakwa na no mugwito riu ndeiga atiriri korwo ni cia gwetwo chairman korwo ni kugwetagwo hangire hegega gukira u kamutangire urute kindu ukio kinjiraga 10 20 uhoro ucio ukio thirite na Ngai wa mwa turathime na tweke wega tahurirai athuri a hohiri wega muone biashara yo igithira okorwo hende riu biashara yo ndiguthira tahurirai athuri a rohiri wega wone biashara yo igithira asanti gwambia na arĩa mena kashi
ngwambia na aria mena kaci taru Bishop Muthe na nĩ mũraririkana mũthenya ũngĩ nĩ arakuaga ciĩga ũguo maũndũ ti maikaru wega na nĩ atũhe ngiri igĩrĩ ũkaringa rũhĩ rwega ndĩraria na arĩa mena kaci ũkai na ũrai mũkirioni witũ mũthuri tũtĩĩte ciringi ngiri ng'ima na wane ũgaikara thĩ mũkahũra rũhĩ rwega ũrai ya brother haha ciringi ngiri ĩmwe na mũkaringa rũhĩ rwega arĩa mena kaci ndũngĩgĩtua ũhoro ũyũ ũgĩtate mũndũ wa Ngai atĩ kĩemwe we nĩ ũkuongerera ĩmwe ũka nĩ ũkuongerera ng'ima tũtigũtua ũhoro ũtarĩ gĩtate kĩa ngiri hũrĩrai athuri a rũhĩ rwega ma nĩ mareka wega na nĩ maramũteithia ũyũ nĩ kanitha mũnene mũno na twĩ hinya mũingĩ mũno ciringi ngiri igĩrĩ mũhũrĩrei rũhĩ rwega ũhoro ũcio gĩũke ũthithirĩte arĩa tu mena kaci andũ a thimũ nĩ ngũmeta nĩyo me mbia ciringi ngiri ĩmwe na 500 mũhũrĩrei rũhĩ rwega kuma kwĩ mũtungatĩri Boni ciringi ngiri ng'ima mũhũrĩrei rũhĩ rwega kuma kwĩ mũtungatĩri Ng'ang'a wa Mbathi ici nĩ ngiri igĩrĩ na acoka ongerera ngiri ĩmwe thimũ-inĩ nĩ ũikĩtio already reke nga confirm na tina ũru na ndĩgakorwo yuma ya gĩcunjĩ sawa nĩ biũ nĩma ciringi ngiri 3 mũhũrĩrei rũhĩ rwega anga nĩ tũkũrĩkia ũhoro ona ihenya mũno our brother haha aranjĩra maũndũ ti maikaru wega no nĩ aramenya kũrĩ na andũ mekũmũnyitĩrĩra haha ciringi 500 mũkaringa rũhĩ rwega reke ngũthiĩ kahora rehe ya mwana tondũ nĩ ũgĩũkire nake ũkotũmĩre yo haha mbere yaku chairman ĩyo nĩ ciringi ngiri ng'ima na tondũ nĩ ũkire na mũrũwe akĩmuongerere ngiri ĩngĩ reke tũnine kaũndũ gaka na maũndũ maya nĩ megũkorwo me mathaka mũno na nĩ njũĩ maũndũ maya tũrameka na ngoro theru athuri nĩ sawa tũreka na ngoro theru Ngai witũ ena ithuĩ thengio Ngai amũrathime mahũrĩre wega nĩ kuuga ũhoro ũcio yathio ũnjĩrei nĩgetha citangathĩke wega ũcio nĩ admin witũ ciringi ngiri igĩrĩ ĩmwe kaci na ĩmwe thimũ-inĩ na mũkahũra karũhĩ kega na inyuĩ one ũguo ũhoro ũkagĩra atĩ nĩ tondũ ũrĩa maũndũ mahana aranjĩra we oya 500 nĩ ngũmenya ũrĩa ngwĩka gĩtagatĩ-inĩ kĩa wiki mũhũrĩrei rũhĩ rwega nĩ ũndũ wa ũguo kawakĩrangara ũmũthĩ kana nĩ atĩa nĩguo koragwo ciringi ngiri ĩmwe rorai ũrĩa Ngai areka we kana thimũ-inĩ kwĩna ingĩ woka kana thimũ-inĩ kwĩna ingĩ reke tũnine maũndũ maya ũmũthĩ thimũ-inĩ kwĩna ingĩ hena igĩrĩ eni ndũcikie tarorai ciringi ngiri 5 na ngiri igĩrĩ thimũ-inĩ icio nĩ ciringi ngiri 7 wani ũgaikara thĩ na waikara hau no ũgũgĩũka rĩngĩ Ngai nĩ egũkũrathima nĩ ũhoro ũcio tũrarĩkia ũhoro ũcio ũrathira ũmũthĩ na tamenya nĩ ongerera mwana wake ngiri ũguo nĩ aruta ngiri igĩrĩ kĩũndũ kĩu akĩrĩ kĩega ciringi 500 ũcio nĩ wendo mũnene ciringi ngiri ng'ima ũcio nĩ wendo mũnene ngiri ng'ima ũcio nĩ wendo mũnene 300 na tũramũkĩra na wendo by the way mũkahũra karũhĩ kega we ciringi ngiri 1 ũcio nĩ wendo 500 wendo mũnene biũ 500 thank you thimũ-inĩ 5 na moko-inĩ 5 ĩyo nĩ ngiri 1 mũkahũra rũhĩ rwega ciringi 200 ũcio nĩ wendo ciringi 500 kũrĩ Pastor Charles ciringi 500 thank you shilingi ngiri ng'ima. Asante sana. Akasi bado akasi andũ athimũ maũndũ nĩ megũtwagĩrĩra mũno ũkahaha wĩigue ũkamaigue nĩgetha makũrore ũthiũ ũkamahaha. Ĩno nĩ ciringi ngiri ng'ima. Mũthuri wanja ndendaga kũrũgama mbere ya andũ mũno, no nĩ amwĩrĩra gakonia ka mũcere mũhũrĩre iruhĩ rwega. Na nĩ pisori babai nĩ gapisori ndogoke na ũrĩa wana ngima.
ciringi 500 na mukahura karuhi kega Ngai akoneka ciringi 300 karinga tugo karuhi kega tu Ngai akoneka ando thimu-inĩ kwĩna kĩ kĩrũgame hau hĩndĩ ya thimũ nĩ ũgũka wendo ngĩamba gũthiĩ ũcio nĩ mũturi wa thitima kaci nĩ amba kũruta 2,000 andũ a thimũ magĩũka nĩ aroka mũhũrĩre irohĩro wega we andũ a Ngai ũhoro nĩ tũramũrĩkĩria na nĩ gũkwagĩra mũno sorry John Ngai ngiuga Ngai sorry John wa Pasati no wandekera ngoro yaku nĩ theru rĩu gĩikare hau wetere cia thimũ Ngai sorry ngoro yaku mende ciothe meciria makwa matũraga na mũturi sorry John 500 mũkaringa karuhi kega thank you ciringi 500 alafu nĩ ndĩrarora ũthiũ ingĩona wĩ mũrakaru no njokie na tina ũru ingĩona tũrarakara no njokie tondũ he ũndũ roho anjaragĩria ciringi 500 thank you nĩ twarĩkia na thimũ wiri we no yo rĩrigia Kevin yu mũrĩa kũrigia kwĩna andũ maigana ona mekũrigia ciringi 100 merĩ thimũ-inĩ na merĩ haha macio nĩ 4 mũringĩre ikaruhi kega thank you brother ndũkanamake andũ tugaga nĩ kũhumbĩrana tũtiganaine ithuothe andũ a Ngai tũtiganaine ithuothe ũguo tũkahumbĩranaga rĩngĩ na rĩngĩ nĩ kaci ndenda andũ a kaci marĩkia rĩu ũnjĩre nĩkĩ ũrahutia thimũ kũrora kana ĩrĩ oho thank you rĩu nĩ twaingĩra thimũ-inĩ ndani hamba haha igũrũ nyita mwati mwambata nake haha igũrũ inyuĩ mwambata haha igũrũ nyita mũndũ ũgwĩtwo Wiri mwambata haha igũrũ nĩ ndenda andũ ta 5 Kaja bata Kevin abata thank you fafa itu toka brother tabata inyuĩ rumũrore ũrĩa andũ amegwe ngwendaga 5 ndĩmuongerere ũũ Wiri ũkwenda ndĩmuongerere ũũ haha chairman Petco kana chairman ũrĩkũ Petco nĩ amaraiga harĩa athuri megũkinyia rĩ mũihũrie rĩu mũbangane 150 mbeca rĩu ũgeithiru rĩu rehe andũ a thimũ ũkai rĩu mũtungatĩri ndabaci uma haha mbere thank you nĩ ndĩraririkana ũkĩruta mũtikahombane atarĩ mbara nĩ wendo ndamenya nĩ wendo wa kũruta na mũtungatĩri ndabaci nĩ atuongera 500 mũringĩre irohĩro wega ciringi 1,000 thank you shilingi 300 asante sana 500 hingũra wega na message hiyo karora wega tondũ ingĩ ndone maũndũ mangĩ 500 thank you no gũcindana gwĩka wega Ngai kana no nĩ kũhĩngĩcwo nĩ ndĩrona nĩ 500 thank you tacoka ithutha mũgoko ũmwe ũndũ mũngĩikara mwĩkĩte ũũ thank you ĩno nĩ yaũ ciringi 200 oi Ngai wa matu-inĩ nĩ mũreka wega ciringi 1,000 mbũrũ Ngai akũrathime ciringi 500 asante sana 500 nĩ mega ciringi 1,000 kuma gwĩ MCA asante sana ciringi 500 thank you nĩ mega ndũkamake brother rũciũ hao gatũhe milioni aya thimũ rĩ anga nĩ 5 matone ingĩroka njugĩte mo omo ndaiga mamukamenya omo no wega ngagĩcenjia rũrĩmĩ ndigakĩrarengerwo ta ngiuga 5 ciringi 1,500 asante nĩkĩ brother meho nomo ngiri thank you matatu ndwakĩtie thimũ ĩyo onete nduma theri omo inyuĩ ndwaigua moiga ndamo mũkamenya nĩ 5 omo merĩ thank you merĩ rĩu ningĩ ngwĩrũma rũrĩmĩ na merĩ ngiri thank you 1,000 asanti na nĩ mweka wega mũno 300 asanti
ngiri ng'ima, thank you. Meri na matano na matatu, shilingi 500, asanti. 500, thank you. 300, asanti sana. 500, omo ti omo ndeiga omo, 1,000, asanti sana. Eni ndirakena tondu ungiona handu hena message igiri iyo ni ikwambite kurutwo mbere, no hakinya haha mundu akona kaba gwika atia. Icio ni message igiri na ni 1,000, muhurire irohiro wega. Mathina manyu maguthirira haha, oyai moko manyu na iguru murorie na guku. Aya mathenya manyu meguthirira handu Ngai. Tarehe mwati ndiri wa hane ndo kunya ndimunyitirire wega biu. Aya John ni aretwo ni andu, John ni uretio ni andu, John andu ni maragwitia ni ora ndangio ati ni inuka aza tiga kumuingirira uguo. John ni uretwo ni tuwi haria ikaraga andu ni maragwita piu. Andu wega Ngai ma tameno wega Ngai agakuhithagia gitio. Uka John ni uretwo Ngai agakuhithagia gitio uguo mbere ya andu ati nginya ni andu maroiga ni turenda John acoke. Hurirai John ruhuru wega we, hurirai John ruhuru wega. Ongerera ruhuru we, ongerera ruhuru we. Ni andu marauga nikio wendete andu na nikio na andu makwendete. Mwati ici ni ciringi 2,000 kuma he Mwati. Atumia murenda Mwati ake atia tondu thimu-ini ti njuru. Atumia murenda Mwati ake atia tondu thimu-ini ti kuru. Andu ndirori atumia murenda Mwati ake atia tondu thimu-ini yake ti oru. Ateke asa rekei akinye 5 umuthi tondu mwamwitia gibau ningi gukire na maundu maingi githe tiguo kinya 5 ici ni 3 ukagerera hau uguo ucoka undehere message no we hoketwo. Aya bokirigie haha ndagika nini aborigie tu ndiguguthumbura aborigie ndiguguthumbura ni ndirera we wiri ndiguguthumbura na ndakwira na Ngai ndiguguthumbura uka chairman. Na reka inde mwiraga no ukona chairman we mbia andu ndangimuia ekaga maundu mothe wega tebu ndari kana ukiruta kadesh na nema haya muririkane chairman hani anatuhete mbia githe tiguo na u ninge ni ongerera ciringi 3,000 ona ni aguikitie ingi 2 niguo na ni uri guthumbura chairman watara wira uri urutagwo ni muthuri uyu rekei tumuhurire ruhitwa riake. Mwati andu maraiga kuherwo tha wikare thi wongerera 1,000 na magiria ngwitie 5 ciana 3 Mwati ni Ngai ni arakuonekanira ta ikarathi Ngai ni ucio ni Dani Demoira Dani ni arutite 1,000 ino ni 1,000 ingi na maya ni 500 athuri aguko ni athuri arathime ucio ni we Ngai. Taru Kevin ni ekurutite 1,000 ninge ni atuongerera 1,000 na 500 muhurire irohiro wega. Mutikariganirwo muturi oima haha na atuhe ciringi 2,000 na mwamwitia sorry John Ngai John wa Pasaji na ndukahure no yogeraga njoge gwa kawa John ndukahure wa Pasaji kana green carpet ule mundu ukosa ndeithagia muno hende ndeyetwo thimu abeza nyingi mundu atigerire ni yacoka aima haha tuhe 2,000 atumia mamwitia oka na 5 airetu moke mwetia ri
Asa oya imoko o agithiaga murorio na kuri ari muge arathimo. Mundu wa Ngai ni amwika wega na ni amuteithia muno kumuheaga 10,000 na acoka ongerera ingi 20 amuhe ciringi 30,000. Oya imoko manyu nyothe oguo utari na gikoro utari na ngoro njuru rugama hawiri rugama tu aba amukirira thimu cia andu aya. Oya imoko mutari na gikoro mamundu ria wikaga wega ni ekaga ki na kwina kihoto agakenererwo na akarathimithio tukenete tondu tutingiconoka eguku githe tiguoi. Oya imoko manyu wega ugai arathimo ugai Ngai amuongerere Ngai amutuhe nyingi ucoke uhura ruhiro wega agiikara Pastor Ciane ngaria thimo nani ngirute wa gatu hau andu a Ngai ndikarite wega no ndingiaga tu na Ngai ndimwirege yote ne tondu kundu ukoretwo gwikuritu muno mubango wakora ndimuhe mbeca cio ciothe maundu marahingicana ndugitutuhe nuthu riu mutikamake ndina gwa 200 ndingikiruta meri mehinda-inĩ maya 200 ndukanamake baba ngwiraga kumaka kuingi ti kwega ni uguthie tene mufea mufea ndugitwitirie rumu atijikete wetie rumu no mufea othe ni arumu etie popu na nini ndakirutite 1,000 mane ndongerera 2,000 mutikahure andu a Ngai eka inde mwire kondu kuu ni kuritu twa imoko muroria na guku ndi aroria imoko haha ndi na wona oko ikarite muno ukagata pio gatiga mehaha ehera kaji kare handu ndi wika roria haha ndi ugai tathimo ugai mufea arathimo Ngai wa mwamwenda na muturie muno. Thank you muno chairman na athuri othe na atumia othe na ni mweka wega na onoko hena andu matwana kuuja ni mona kanitha wa priesthood ni twihotete ithe tiguoi Ngai witu arotuturia ni tuhurira mufea ruhiro wega tumurire nginya ikare thi ni thengio muno undu uyu ni uratwagithagia toro na tugiciria na ndona he kaundu kega geka riu tuthiete gwe gikundi kiria kiragia nginya bururi na bishop wakwa ni ngukuririkania anake o matina tuteithia muthenya umwe guku kanitha turari na thina kwi muthenya urohire atumia itambaya haha na uramahe giathi na ndunahe athuri turataraga ati anake ane mekumira haha matutetere na matina tutetera ihoya riria rina athuri ni rimwe hindi riria ringi ukuheana tukaheo athuri na Sunday school tondu youth ndina tuteithia koguo handu hau harore wega muno thengio muno reke twite mwanake uyu ni hiyo tuona uria nginya ena white anjirire ati ndai na kana na twiko ithu tutire maguru ni arutire twakire tuue kana tuthondekere tuue twaku tugiuka magoka mafuruite karibu sana Mwathani agocwo ndaria muno ni njonokaga so Gen Z ungiona mundu ikaranitie nake hau ena mubuto mutaruku maru mwiri ukirange na ihenya ugiena njwiri itari janure wega okire na ihenya ni wacio DJ Jeff Karibianga die kama umuthe DJ Pangras eguku akinyange na ihenya na haho yes na mundu ina macicio ekireire haho iguru steel andu acio cio signs kana murore fiu mundu ina federa no korwo kwina mundu ina federa guku muthi othe moke Ngai tutiriana macio ni maheni kujeni na waona ngumwita na maritwa youth
nĩ ngũmwĩta ngwĩtĩre amwe njĩtĩra amwe nĩ okĩra ona indo ya oh nice othe na nĩ ndĩmũĩ mũtirĩ anini ũũ tuko wengi sayo mnaniangusha tutikihota gwĩka revolution toigana ũũ ũguo mũkĩingĩ nice ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ koguo nĩguo mũtwendagĩria mũtikorwo mũrĩ aingĩ maitũ tũbangagĩra Twitter tũkamũrehera youths bado they convinced bado hatujatokea sisi wote agene jero nĩ kũgucia maragucia kuma forex cingĩre bengi no sawa tumuhe time moke mutikagũithie mutikajĩkanie ũguo ũyũ nĩ ithuĩ tũra control bũrũri tauga must go agathiĩ tauga must come agoka bas sasa nataka tuanguke nayo hapa polepole mutigakorwo na ihenya ai matira ndagĩka nyingĩ mutigakorwo na ihenya rĩu mwĩharĩrie wega tiro citũ tũige haha kahora twanjĩria na chairman wa youth chairman ndikuga andũ aya tũtikoragwo mbeca ingiuga no hĩtie thengio mũno na okay mekere pay bill hau maũndũ macio magĩthiĩ na mbere ũkakĩarie hanini amearu ũyũ hakuhĩ rĩu gwĩka atĩ gũtũtiga tigũtũtiga koragwo gũtũtiga ako karibu ũyũ nĩ Mr. Marriage sahi rĩu ũtanakatia ũguo tondũ hĩndĩ ĩngĩ tũkĩruta ndũgakorwo kuo rĩ ũkarutĩra gwa thuri rĩ amba ũrute cia youth thaa ici nĩgetha tũgĩkie atĩ amba ũthondeke cia thuri cio cia yes Garoyas thank you ayuthi othe tegera kanyamũ haha tũthiĩte thank you very much na mena indo aganani itarĩ aga mena indo aganani itarĩ hena jeshi ĩngĩ haha ĩtigarĩte wamokalize nĩ ũguo next time ũkarutĩra gwa thuri thank you very much thank you very much Kasero ũyũ ndarĩ ararĩkia gũciruta nĩ kĩrĩa nĩ check arenda kwandĩka harĩa mwereke arute o kahora gwĩciria nĩ nyingĩ ningĩ andũ aya matirateng'erio tũtiendaga kũgũthũkĩrwo twĩ last born tũtiendaga kũgũthũkĩrwo ndagoro kahora ndũgatũteng'erie twĩna time tiendaga kũgũthũkĩrwo nĩmona ũrĩa Tabai mugage arathimwo tondũ nona ũrĩa atigara hau no nginya akorwo nĩ kĩndũ araruta kĩnene kahora ona ndai na time ngiana inamia thimo ũguo tondũ namba citiraiganĩrwo ũũ aigo cikare ũũ ũngĩ wega na no ndamwĩrire andũ a me mbeca rĩu ũhoro ũcio ngwĩciria nĩ mwega nyoguo Ngai amũrathime thengio mũno ithe mũtirona nĩ andũ mararuta wĩra mwega wĩra ũyũ warutwo na mũthenya ũmwe na nĩ wega mũno na nĩ thengio mũno koguo chairman ũrĩa ũranjĩrire ndindĩkane na mwanake ũcio onake etagie amenye kũruta wĩra aha na nĩguo tũkũrie imwana citũ koguo nĩ thengio mũno ndĩna mũndũ ũngĩ wĩho gwĩtwo Jane he mũndũ mũtũmĩte na mbia nyingĩ rĩu koguo nĩ agũtũtangathĩra na njĩra mũthuri wake nĩ agũikĩrĩria rĩu koguo wĩharagĩrie nĩguo nawe ũke
Amen. Twihurire iruhi thengio ni undu wa go support. I just thank God. Ona stare sirataro, I just can see God na Ngai ni acoketie mahoya. Nindumitwo ni Lisa yule mzungu kutoka US ndagukorwo hamwe na ithuĩ this time loud. Mission time yake ni yathirire Kenya. No ni atusapotaga na njira nene, ni erega guka ana agitu offer with a training haria to invite arimu a Sunday school ige, and she's so much in love with children ministry. Potas tugi arathimwa ari okuware ni aradomire 50,000 to support the children and the teachers. Nedete arimu agoko na akenda ciana, and he loves the church and the bishop, and he told me, Bishop, to hear this, that I may support Sunday school. Tugi arathimwo na ari kuri ari Ngai amurathime, no ari to visit hindingi na I will call ni aranjirire my husband Gibson okay amu support aikiririe na kirie nakio, so come and support Lisa. Sawa ni support na 1,500 Ngai amurathime ano akorutite hindingi. So kwina ciana igutumitwo ni aciari. Kama kuna mtoto ulikuwa umepewa ile kadi tulipea watoto, kama kuna mtoto alikuwa amepewa kitu anaweza leta dika ni makiumireja. Kuna wenye walikuwa wamepatiwa saeri udini ya jira ni akunete Jaden kido, na kuna wengine bado. So najua wataleta as we continue. Wataitishwa baadaye, najua ni manogari mwene guikara thi labda wametoka nje, and I know wataweza kuleta. So may the Lord bless you so much. Thank you muno, na nitoiga pore Bishop ni undu wa mathaa maku, koguo Ngai amurathime inyuothe o uguo mweka. One, two. Mwathani rathima indo ici igithi kuruta wira uria ciarongorerio na twahoya aria othe maruta umeke wega ritwa-ini ria Ngai Ithe na Mũriũ na Roho Mũtheru niguo twahoya. Ugai amen. Nĩ hĩndĩ ya gũcokia ngatho. Ngai nĩagwĩkĩire maũndũ mega wiki ĩyo yathira. Ndwagĩte ũndũ ũngiuga nĩ thengio, nyita indo ciaku cia gũcokia ngatho tũke haha ona ihenya na Ngai nĩekũmũrathima. Ngai ũrĩa wa kũrĩa kwaraganu nowe Ngai wa irĩma-inĩ andũ aya mũthamaki nĩ tondũ wa ngoro ya gũcokia ngatho. Thiĩ na mbere na kũmaitĩrĩria irathimo ciaku ciurage kwao ta mbura
marathime na njiarwa ciao rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe na Mũriũ na Roho Mũtheru nĩguo twahoya. Amen. Tithers. When I will toraga, how can I ya Ngai macoke gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ tondũ we nĩ ũmahete amũkĩre ici ciaku makũrehera na ũtũme ciondo ciao citure ciembembanĩte na ndathimi rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe na Mũriũ na Roho Mũtheru nĩguo twahoya. Ugai amen. Thank you very much. Onawe ugaga igũrũ nĩ rĩa gũtigine Jehova roigare gũtige kũmaga nyamũkĩrĩra wĩra gĩgĩkinywo nyamarĩgagwo Amen. Twĩna mwanake ũrahikania ũgĩtwo kĩarie ũkahaha tũmũhũre rũhĩ rwega haha na mwanake ũyũ arahikia mũirĩtu wa kũrĩa Naivasha Ihĩndũ nĩguo tũgathiĩ ibada yake ya ũhiki kũrĩa kanitha wa KAG Ihĩndũ Naivasha. Kũgĩkorwo kwĩna mũndũ wĩna gĩtũmi kana kĩgiria mũirĩtu nĩ agoka Sunday kũgĩire kĩremithia kĩa ndagoke no chairman wao kana pastor wao gwĩtwo Boni nĩoĩ andũ acio erĩ na rĩu Sunday nĩ tũkamuona wega ũgĩkorwo kwĩna kĩgiria kĩa njamba ĩno ndĩgathiĩ kũhikania ũgoro rĩu tondũ thutha ũndũ gũtũthumbũra rĩa mbere rĩa kerĩ na rĩa gatatũ ũhiki ũcio ũgakorwo mweri 17 mweri wa 8 ũyũ tũrĩ 2024 kũrĩa Naivasha Ihĩndũ na wa qualify rĩa kerĩ mũtiko mũhũrĩa rũhĩ rwega thengio mũno reke itũrũgame. Nĩ tũmicĩte mũthikabu witũ nĩ mũmwendete. Do you love our papa? Oh yes. Mũtikĩnyitithanie hĩ cianyu ndĩmũrehere Bishop Doctor ndũhũra rũhĩ rwega we. We missed you. Ukogwete kiugo tukũigue. We love you. Hũra rũhĩ rwega agĩũka. Hũra rũhĩ rwega agĩũka. Ndĩratindĩkĩtwo mũno ngeragwo nĩ ndĩrakua ciĩga rĩu nake Ngai nĩekĩte ũndũ ũngĩ agakiria thũ ciakwa agaciĩkĩra kĩratũ kĩa Goliathũ. Nake Ngai no noguo ũratheka
wahota gukorwo na handå kunangwo heri andĩko riugaga atĩrĩrĩ Daudi akiuga niĩ ndingĩhũra cionje no ũtarĩ wahũra kĩonje no rĩu tũtigũkũhũra. Karibu sana kiwete mkuu. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Amen. Nimewamisi sana. Nimekumiss. Na ninawapenda sana. Napenda pia. Na nikio njugire no nguka. Ona ndina kirato kia Goliath. Nigetha turie mugate hamwe. Amen. Jenny ni Joy ni agwetereire ati he kindu ndiraruta gya Sunday school na twacoka twakiona batire bata wa gwitia cio jebia neguo ni ukikindarira hau nani ndakuongerera ngiri 30. Pastor Mufea ũngĩgoka gwĩtia mbia cia Sunday school hĩndĩ ĩngĩ ndũkanetie na method ĩyo ndũngĩona mbia mũndũ arũgamaga kauga ageta ciana ciki karũgama haha cirũgamĩte haha ũkoria meha maithe ma ciana ici kana ũkera kana thĩra boguo ũmũrehe no muone mũrutĩra ũrĩa andũ mangĩruta andũ mangĩruta ona matingĩũka kũneana ngĩanenagĩra na hau nĩ kĩwe hĩndĩ ĩyo ngĩũka njiana ciana then ciĩte maithe arĩ cio nĩ ũkona ngwaci gwĩkĩra sawa. Sophie please uka aha oyo maiki muhandika ũndũ ndĩra twĩke rĩu tandũ amwe na ũrĩa wa clergy ama to back up a praise team. Habari zenyu praise team? Basi twende hiyo mambo. Hallelujah. Naturegithe-inĩ kĩa mũtu hataga itekie nĩgetha nyone kĩndũ gĩa kũrĩa meragu nyume neikagĩra nyũmba ngarĩra kanithangarie wonye wa nyoni cia rĩera-inĩ ĩtiga ũrĩa mũtatia kũgetha kũruti wa ciakwa itiga igana ũkũrere Ngai ũndĩire tondũ nĩ manene ũrutĩte kora ya mwathani kila kinya ũrore kũrocereterũra ũkanariganĩrwo ũrĩa wangugu wĩgana kobu yakwa tondũ ciĩranĩro cia Ngai nĩ na ameni. Hallelujah.
Yeah.
Paolo Nasira Marekara Niro Bara Niro Paolo Nasira Marekara Yo kai tu poinela Yo kai tu poinela Rogama ohawore wae guoko gwaku iguru uguo mbere ya Ngai uge ngoro yakwa na wanĩrĩrwega ngwe ngoro yakwa gatha Jehova gwata kĩrĩa gĩothe gĩthĩinĩ wakwa nĩkĩgoce rĩtwa rĩake tondũ nĩwe ũhonagia mĩrimũ yakwa yothe na akanjohera mehia makwa mothe we ngoro yakwa-rĩ kĩgathe Jehova ona kĩrĩa gĩothe gĩthĩinĩ wakwa nĩkĩgathe Jehova tondũ nĩwe ũhonagia mĩrimũ yakwa yothe na akanjohera mehia makwa mothe kĩgathe Jehova ngoro yakwa rĩu no wĩre moko na igũrũ gathe Jehova na moko maku na kanua gaku hũthĩra kanua gaku na moko maku ũgathe Jehova ũcio ũhonagia mĩrimũ yaku yothe ũcio ũhonagia mĩrimũ yaku yothe ũcio ũhonagia mĩrimũ yaku yothe ũcio ũkuohagia mehia maku mothe gathe rĩtwa rĩake mwĩre nĩwagĩrĩire we nĩwe Ngai mwene hinya wothe we nĩwe ithe wa muoyo wakwa we nĩwe ũgiragia kue we nĩwe ũgitagĩra mathaa mothe mũthenya na ũtukũ ngoro yakwa gatha Jehova gatha Jehova reke ngoro yaku ĩmũgathe mĩringĩrĩrio nĩngĩkorwo ĩno kumĩre gatha Jehova. We bless your name, our Father. Nĩtwagũtĩĩa nĩtwakwambararia Mwathani twoiga nĩwagĩrĩire thengio nĩ tha ciaku Ngai nĩtwatĩĩa rĩtwa rĩaku itheru mũthamaki wa thamaki twoiga gũtirĩ Ngai ũhana tawe Jehova ũka rĩu nĩgetha ũgĩgĩikara ngoro-inĩ citũ Baba ngoro citũ nĩikwĩrĩgĩrĩire Ngai ngoro citũ nĩrenda kũigua kuma kũrĩ we Mwathani aria na ithuĩ nĩtwagũthaitha Mwathani arĩria ngoro citũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ Ngai arĩria ngoro citũ kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩtũgwetereire aria na ithuĩ Jehova. Thank you Lord Jesus. We worship you Jesus. We give you honor. Yes Lord. Thank you Lord. Thank you Jesus. Arĩa makoragwo in love kana mendanĩte na mũndũ after some time they do send a message of reminder that nĩndĩrenda ũririkane no ngwendete na nĩngenaga nĩwe nĩaigana makenetio nĩ Ngai angĩkorwo mũndũ wathi angĩkwandĩkĩra ga text ati I love you and I'm happy for you you just feel good. What if today no twandĩke marũa kana ka SMS twĩre Ngai nĩtũkenaga mũno nĩwe tũtikĩmwĩre tu niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩũnjigagĩra na ũkanyenda hingo ciothe irio ciakwa iria ndĩraga
tũgũtĩa Ngai nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. We arĩ we hinya witũ na gĩtũmi gĩa tuone rũciũ. Twakwambararia gatagatĩ ka ngai iria ingĩ ciothe. Twa-declare igũrũ na thĩ ona kũrĩa kũrĩ iku gũtirĩ ngai ũngĩ tawe. Amũkĩra ngumo, riri, hinya na gĩtĩo. Twarũrũka nĩ nyũmba ĩno na nĩgetha ũtwarĩrie. Tahoya mahinda maya wĩtĩkĩra kũgocithia na gũteithia mũrũmu. Hũthĩra kĩarĩria andũ aku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Mũriũ ona Roho Mũtheru. Amen. Somebody say amen. Hallelujah. Let us put our hands together and appreciate the King of Kings and the Lord of Lords. Hallelujah. Amen and amen and amen. Praise the name of the Lord. Amen. Wow. Say wow. Wow. Amen. I take this opportunity to honor my father, Bishop Dr. JJ. Thank you so much, our dad, for giving me pulpit to come and share the word of God. Let us put our heads together and appreciate our bishop. Thank you. May you be seated in the presence of God. Hallelujah. Thank you, praise team Uruguay. May you be seated in the presence of God. Pastor Charles, na ninyenda Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia. Today I'm privileged kũheana kiugo kĩa Ngai na nĩ njũĩ nĩ ũkũrathimwo. Hallelujah. So turn to your neighbor, mwĩre andũ arĩa mahotanaga mahana tawe. Geithia mũndũ ũngĩ ũmwĩre andũ arĩa maumagĩra marĩa hotani mahana tawe. Etha mũndũ hana tarĩ tĩkia mwĩre andũ arĩa matoĩ kũhotwo nĩ take mahana ũguo hana. And so you don't have any reason ya kũfail tondũ ũrĩa ũkũnyitĩte nĩ makĩria ma mũiganu. Hallelujah. Thank you, team of Christ. Thank you, Bishop Muthe, and all of you. I'll go direct to the word of God. Na nĩ njũĩ nĩ tũkũrathimwo. Hallelujah. In the book of Luke, chapter number 7, from verse number 11, Ngai ũyũ nĩ mwega atũmaga mũthomi athomerwo. Hallelujah. Anathomera bishop ũmũthĩ nĩ niĩ ndirathomerwo. Amen. In the book of Luke, chapter number 7, and verse number 11. Amen. Kinyithia. Na gũgĩkinya atĩrĩ, ihinda inyinyi rĩathira, agĩthiĩ itũũra rĩetagwo Naini. Nao arutwo ake magĩthiĩ nake, ona andũ kĩrĩndĩ kĩingĩ. Nake akinya hakuhĩ na kĩhingo gĩa itũũra rĩu, nĩ harĩ mũndũ mũkuũ wakuagwo. Nĩ harĩ mũndũ mũkuũ wakuagwo akinya. Nĩ harĩ mũndũ mũkuũ wakuagwo arutwo itũũra, na arĩ wa mũmwe, nake nyina arĩ wa ndigwa, na andũ aingĩ a itũũra rĩu marĩ hamwe nake. Na rĩrĩ, Mwathani amwona akĩmũiguĩra tha, akĩmwĩra atĩrĩ, tiga kũrĩra. Agĩthengerera hakuhĩ akĩhutia gĩtanda, nao akui akĩo makĩrũgama. Agĩcoka akiuga atĩrĩ, kamwana gaka, nĩndakwĩra atĩrĩ, ũkĩra. Na rĩrĩ, mũndũ ũcio warĩ mũkuũ agĩũkĩra, agĩtĩka kwaria, nake Jesũ akĩmũnengera nyina. Nao othe makĩgwatwo nĩ guoya, magĩkumia Ngai, makiuga atĩrĩ, kaĩ gwitũ nĩgũkĩte mũnabii mũnene. Ona makiuga atĩrĩ, Ngai nĩacereire andũ ake. Nayo ngumo ĩyo yake ĩgĩtambũka Judea guothe, ona ng'ongo-inĩ ciothe iria ciarĩ gũkuhĩ na kũu. Thank you.
Muthenya wa muthi ngwaria kiugo kia Ngai ndagika itari nyingi, koguo ciakinya ndagika 17 uge ameni nene menye mathaa ni mathira. Ngwaria ndumiriri iretwo mugaruri utagarurukaga. Iro cio ngi mugaruri utagarurukaga. Kiugo kia Ngai kirauga Jesu hindi mwe agikorwo athiete mission itora ria Kaperinaumu, na wona arikia agithie itora ria Nain, na kiugo kia Ngai kirauga hindi iria aingiraga agicamania na andu makuete mundu wari mukuo na mamukuaga mamurute itora ria Nain, ni tondu kuringana na mitugo ya Ayahudi hindi iria wakua ndwathikagwo thiini wa itora ni tondu wakoragwo wi kindu kimugiro. Na kiugo kia Ngai kirauga hindi iria Jesu onire mwanake uyu akiringwo ni tha akithekerera gitata-ini kiria kia mukuite agikihutia, kiugo kia Ngai kirauga nake agikorwo ni kuingira araingira, no uyu waingiraga because haria twathoma kiugo kia Ngai gitinambiriria kuga nake Jesu, kirauga nake agikorwo ni kuingira araingira. Na thiini wa ibuku ria Johana 14 na muraini wa 6 hindi imwe uyu uraingira ni ekire introduction akiuga nie nie chera na nie uhoro wa ma na nie muoyo. Koguo uria waikiraga itora ria Naina ero cio ni chera ni muoyo na ni uhoro wa ma. The Bible says hindi iria aikiraga, koguo mundu uyu onoko ni akuite ni kurutwo arutagwo nja wa itora, no Ngai ndarekire akorwo aruta. Umuthi tokana nigetha njikire mundu mwe hinya gwira no korwo ukuitwo ni maundu, no korwo kwina tumagukuite na nigetha makurute nja wa itora. But the Bible says ono korwo ni akuitwo ri Jesu ni agiririe arutwo nja wa itora tokana nigetha ngwire andu no magukue nigetha makurute hari ukoragwo, no utanakinya nja wa itora ri chera uhoro wa ma na muoyo ni egucemania nawe. Utanakinyio kaburi-ini ri uyu ugaruraga ni eguka na ni egwika undu uria twanyu matangigwikira. The Bible says hindi iria mwanake uyu ari muoyo aturite thiini wa itora, hindi iria maundu mari mega aturite arianiire na andu aya, hindi iria maundu mari mega aturite athekete nao. Uguo niguo andu mahana hindi iria maundu me mega ni tugiaga arata aingi, hindi iria maundu me mega ni twitagwo maruga, no hindi iria wathirerwo gukara ukandu magagukua korute nja wa itora. But I bless the King of Kings and the Lord of Lords, because the Bible says matana kinyaja. Tell your neighbor matana kinyaja ndio yokuetwo gakinyaha, no utana kinyaja ri Jesu muruthi wa Juda kwetanoneka ucio witaga maundu matari ho tameho. He is going to show in. Hallelujah. Amen. Ask your neighbor okuetwo nginya haha. Hey, tell your neighbor neigana magukuete. The Bible says mwanake uyu ari wa mumwe aciaritwe wiki na niakua na nyina ari wa ndigwa. Koguo daimono igite na mucemanio
nĩ tondũ nĩ ciĩtanaga cikiuga hĩndĩ ĩrĩa twakuire ithe nĩ tuonire kĩndũ kĩngĩ gĩkĩriũngariũnga. We have the monitoring spirit. Hĩndĩ ĩrĩa weciria nĩ wa make nĩ ciĩtanaga mũcemanio ikorania ng'ania angĩkĩra hau atĩa, ng'ania angĩtuĩka nĩkĩ, ng'ania gwathire atĩa, gũgĩtuĩka no akĩre haha no nĩ kũgoca Ngai ũrĩa woyaga mũndũ ũtarĩ rĩtwa, oyaga mũthĩni akamũruta rũkũngũ-inĩ akamwambararia marĩanĩre na nene. And so roho wa gĩkuũ gĩũka, kĩrĩa gĩakuĩte ithe gĩgĩũka gĩgĩkua mũrũ ũrĩa warĩ woiki. Nĩ kũrĩ maũndũ mecokeraga thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ, tondũ nĩ kũrĩ ndaimono citarĩ cietĩkia na ũtuĩke. But tell your neighbor, niĩ ndarĩ nduĩke na niĩ ngũtuĩka. Tell your neighbor, I am the one. I am the chosen. I carry greatness in me. Praise the name of the Lord. Make it personal. Tell your neighbor for me, neighbor. Ihana tare niye. No niye. Hallelujah. So agekua no gukua tikua kware mwisho wake. Hĩndĩ ĩrĩa akuĩtwo getha arutwo nja nake muoyo agĩkorwo nĩ hĩndĩ aroka. Hallelujah. Amen. Tell your neighbor, nĩ kũrĩ andũ monekaga wahurũka no rĩrĩa mũramabataraga andũ acio matikoragwo ho. Because if you stand there this sermon gũtirĩ handũ kiugo kĩrauga hĩndĩ ĩrĩa mwanake ũyũ arĩ mũrwaru andũ aya nĩ mokĩte kũheana ũteithio. Nĩ kũrĩ andũ matokaga rĩrĩa ũramabatara no nĩ mokaga hĩndĩ ĩrĩa maũndũ mathũka na tũgeciria moka gũcakaya na ithuĩ, no ti gũcakaya. Mũtumia ũyũ nĩ ainvestĩte kwaga kũmwĩta mũrũwe, ndĩmwĩte kĩoneki gĩake, ndĩmwĩte kĩroto gĩake. Koguo andũ aya agathike kĩoneki. Nĩ kũrĩ andũ maumĩkaga na meyumĩragia makumagarie ũgathike kĩroto, makumagarie ũgathike kĩoneki. Hĩndĩ ĩrĩa ũramabatara mationekaga no hĩndĩ ĩrĩa kĩoneki gĩakua hĩndĩ ĩyo nĩ makeyumĩria makumagarie ũgathike kĩoneki. Garũrũkĩra mũndũ ũmwe mwĩre mathiko nĩ makanjwo, kĩoneki gĩakwa ndigũthika, kĩroto gĩakwa ndigũthika, ona ingĩkorwo nĩ gĩkuũ itanakinya kaburi-inĩ nĩngũcemania na muoyo. Karĩ igana itũ twanaumagario tũroretio kaburi-inĩ. Hallelujah. Amen. Ask your neighbor, are you for me or against me? Are you for me or against me? Ask another neighbor, warĩ kũ rĩrĩa ndakũbataraga, warĩ kũ rĩrĩa kĩoneki kĩarwarire, warĩ kũ rĩrĩa kĩroto kĩainamire, weyumĩria nĩkĩ rĩrĩa gĩakua na hĩndĩ ĩrĩa ndakũbataraga ndwarĩ ho. Tell someone by fire, onokorwo nĩ gĩkuũ Ngai nĩekũgiria gĩthikwo, onokorwo gĩthĩ Ngai nĩegũgĩũkĩria rĩngĩ. Hallelujah. Amen. Tell your neighbor, for me, my neighbor, netarega gũthika kĩoneki, naya gũthika kĩoneki nĩ aingĩ. Hallelujah. Amen. He mũndũ ũmwe high five mwĩre ona wona tũriganĩtie nawe
wananduruma wanaria ciakwa na ngamenya wananyenjera irima na ngakira ona wona turiganĩtie ikuga ndioĩ wanaria ciakwa no ngagũkirĩrĩria wanaruta njaga yakwa no ngetua ndioĩ wanathinĩkania no ngetha thayũ. Hey. Come on. Hallelujah. Ooh. Praise the name of the Lord. Amen. Tell your neighbor, ndikaraga nawe nigukwenda nigugukirĩrĩria. Praise the name of the Lord. Ingĩgũikaria thĩ ngũtarĩrie marĩa makwa wanaria na ngamenya ndũngĩona gwa kũgera no nĩndĩtuaga mũrata nĩgetha twethe thayũ. But I know and I know and I know. Hey. Hallelujah. Preach it. Hey. Wanathondeka mũcemanio wanetana kahũa na niĩ nĩ niĩ ndarĩ agenda na ndeto icio ikĩnginyĩra kumbe ndaugaga wĩ mũrata no wananyumagaria thiĩ ngathike kĩoneki no Ngai arogocwo tondũ itanakinya kaburi. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Amen. Atoturumi nĩ aingĩ atwenderi maũndũ moru nĩ aingĩ. Tell your neighbor, I know no tha cia Ngai no cinyitĩte gĩcoka kĩa Ngai no gĩkũmenyereire. Ngai witũ no akũhithĩte, Ngai witũ no akũrũgamĩtie. Gĩkĩ kĩoneki kĩanahũrithanio no Ngai agatũma tũrũgame twanaumagario nĩ andũ tũgathike kĩoneki gĩkĩ no Ngai. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Tigare kayurare wa mwena wito. Priesthood ne yugio. Tigare kayurare wa mwena wito. Nere athoira tokereire. Ne tokera dirire. No Ngai. No Ngai. Hallelujah. Hallelujah. Ooh. Hey. Okay, manarara matare toro. Makiendo thire. No Ngai wa tha nyingĩ nĩ atigagia handũ ha gũtũhitha twanarwo nĩgetha njaga yoneke. No Ngai witũ nĩ atigagia handũ ha gũkũhitha. Hallelujah. Oh yes. Hey. Praise the name of the Lord. Amen. Tell your neighbor, mekwa aingĩ matakwendagĩra wega. Matakwendagĩra wega. Hey. Ũgĩkũmbania maene makwa nĩnjũĩ ndwakirĩte oro ũguo nĩnjũĩ mani wa maragĩria no kamera kĩrĩa niĩ ngatuĩka gatũrũme kaũthiku ndware matukũ matanathiathia. Ũgĩkũmbania maene makwa nĩnjũĩ ndwakirĩte oro ũguo nĩnjũĩ mani wa maragĩria no kamera kĩrĩa niĩ ngatuĩka gatũrũme kaũthiku ndware matukũ matanathiathia. Amen. Hallelujah. Sit down for a minute. Nĩgetha
Netho menye mekuo. Uga Yes. Yes. Thaburi 41. Thaburi 41. Mekuo. Yes. Na nĩ mokaga gũkũrora hĩndĩ ĩrĩa wĩna thĩna ũgeciria nĩ a mwena waku. But let me tell you one thing. Nĩ wega gũcamanagia nao. Na kũngĩkorwo wĩ gũkũ na ndũrĩ wacemania na ngoma, ũhotekeku nĩ atĩ mũthiaga direction ĩmwe nake. Hey. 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 Shokera rege. Hey. Kũngĩkorwo wĩ gũkũ na ndũrĩ wacemania na ngoma, no kũhoteke mũthiaga direction ĩmwe. Ũcemanagia na kĩndũ kĩrĩa kĩroka opposite direction. Yes. Hallelujah. Amen. Na nĩ wega ũmenye Bishop nĩ atwĩraga Judas ti kũimpotwo aimpotirwo. Arĩ ndundu-inĩ. Tagarũrũka ũbare mũndũ ũcio wĩ mwena wa ũrĩo na wa ũmotho. Judas ahota gũkorwo haha. I assure you, nginya hau tũkinyĩte nĩ wonete material iria Ngai angĩhũthĩra gũkũrathima, na nĩ wonete material iria ngoma angĩhũthĩra gũkũnina. O gĩthomo-inĩ gĩkĩ maguta-inĩ maya. Hey. Psalms 41 and verse number 5. Psalms 41 verse number 5. 5 and 6. Thũ ciakwa nĩ cinjaragĩrĩra ikĩũragia atĩrĩ. Thũ ciakwa nĩ cinjaragĩrĩra cikĩũragia atĩrĩ. Arĩgĩkua rĩ, rĩtwa rĩakwa rĩake rĩtũme. Arĩgĩkua rĩ, rĩtwa rĩake rĩtũme. Kiugo kĩauga thũ ciakwa. Go to verse number 6. Ũmwe wao oka kũndora. Ũmwe wao oka kũndora. Ekwaria. Koguo thũ ici ti thũ riru, nĩ thũ close, tondũ nĩ ciũkaga. Though the real enemies, they don't appear. No ũyũ ũroka gũkũrora rĩrĩa wĩ mũrwaru nĩ mũrata thũ. Nehiga. Thank you. Ekwaria o ũhoro ũrĩa ũtarĩ guo. Ngoro yake no gũthũmba ĩrethũmbĩra waganu. Yes. Ũmwe wao kakũndora aumagara nĩ aragia ndeto iria citarĩ ho. Oh yes. Ti andũ me kũraihu, nĩ andũ me hakuhĩ nawe, nĩ andũ mũnyuanagĩra cai nao, nĩ andũ atungatĩri mũhunjagia nao. Acio nĩ aini. Niĩ ta rĩu inyuĩ mũgĩkahũra mbara nĩ mũgũikaranga. Mbara ciakwa tondũ nĩo manguhĩrĩirie. Oi ndanahũrwo twanahũrwo no Ngai. Hallelujah. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Amen. Nĩ wona andũ acio mũtaninaga ndukũ igĩrĩ mũtaranĩirie na thimũ mehũge. Hello. Hello. Acio mokaga gũkũrora. Acio makũhũrĩra thimũ matagũtengũraga. Niĩ to ngĩhũrĩra thimũ njigue mũndũ wa Ngai. Woi. Saidia Baba. Oh yes.
no Ngai ndakareka tũninũkio. Amen. Jesu nĩ mũgarũri. Yes. Agarũraga maũndũ. Yes. No ndagarũrũkaga. Amen. Hĩndĩ ĩrĩa onire mũsafara wa mathiko, the Bible says, ndarĩirie andũ arĩa makuĩte ithandũkũ, nĩ kũhutia hutirie gĩtanda kĩrĩa mũndũ ũcio kana mwanake ũcio akomeirio. Ngai arabatara tu ahutie kĩrĩa gĩtũraga gĩgũkuĩte. Hĩndĩ ya mathiko nginya mũndũ ũrĩa ũhetwo gĩtĩo ndoragio harĩa kũigwo, nĩ gũcagũrĩrwo acagũragĩrwo, na nginya thũ ciake gwetanwo mbica nĩ maumĩraga na ndarĩ na uge. Ndĩrarĩria mũndũ wĩ haha ũkinyĩte situation-inĩ ya gũkorwo helpless na gũkoneka ta atarĩ na uge. But the Bible says, hĩndĩ ĩrĩa Jesu onire andũ aya rĩ, ngoro yake ĩkĩringwo nĩ tha nĩ tondũ wa mũtumia. Ngai arokũiguĩra tha. Sometimes andũ nĩ wĩkoraga mũtũrĩre-inĩ onawe wa ũbara ũkarigwo ũkaumĩrĩra kũ. Ũgeterera Ngai nĩ ũkũhika na tũkĩrũgia mwaka ũgakorwo wandĩkĩte by May kakinya na gũtirĩ mũndũ ũrakũria whether you are for hire or for sale. Ũgeterera Ngai, ũgeterera Ngai, ũgeterera Jehova. No ndokana nĩgetha ngwĩre atĩrĩrĩ, nyiterera ũtanakinya kaburi-rĩ, Jesu no agagũkĩra. The Bible says, hĩndĩ ĩrĩa Jesu ahutirie gĩtanda ndamarĩirie, no arĩa makuĩte kana arĩa manyitĩte gĩtanda makĩrũgama. Tell your neighbor makĩrũgama. Nĩ kũrĩ maũndũ magũkuĩte no mũthĩ ũyũ nĩ mekũrũgama. And the Bible says, nake Jesu akĩĩte mwanake ũrĩa tondũ Jesu nĩoĩ ruga ĩrĩa gĩkuũ kĩiguaga. Ti andũ othe moĩ ruga ĩyo, no Jesu nĩamenyaga gĩkuũ ndakĩarĩria ruga ĩno nĩ gĩkũigua. I do make a prayer today, kĩrĩa gĩgũkuĩte na nĩgetha gĩkweheria in your position, Jesu arokĩarĩria na kĩigue, kĩrorũgama na gĩtige gũgũkua rĩngĩ. Arĩa metagĩrĩra kuona ũgĩthira, Ngai aromaiga matukũ maingĩ na nĩgetha mone ũrĩa Ngai ekaga. Praise the name of the Bible says, as I conclude, ũmũthĩ ngũhutagia part A, part B mũke revival. Ĩro ũcio ũngĩ part B mũke revival. Gĩkĩ nĩ kĩa ũgĩ, ndarĩkia nĩ ngũikaranga ngacoka haha. So my bishop note, this is part A. Wewe to be continued. Ona wathiĩ date ya mbere mũndũ nderutanagia. Yes. Don't. Nyaugage kĩgĩa kana ũkĩagĩũka tũgĩikara hanini akĩndiga, ũkĩagĩũka akĩndiga, ona ũyũ gũkũbara nĩ ũhana ũgũtigwo. Mũndũ aragia mũno na nĩkĩo ũngĩbara mũtwe waku wĩna matũ merĩ, wĩna maitho merĩ, maniũrũ marima merĩ, Ngai amenya hinya wa kanua agĩkũgũtha kamwe. Tondũ nĩamenyaga the side effect.
Hederia mwana kioyo etirwo nĩ Kristo kiugo gĩake kĩrauga agĩũkĩra agĩikara thĩ akĩambĩrĩria kwaria ĩro ũcio ũngĩ akĩambĩrĩria kwaria hĩndĩ ĩrĩa akuĩte ndangĩaririe Ngai nĩ athondekaga a platform agakũhe platform na nĩgetha warie na uge ũrĩa ũtakĩraugire hĩndĩ ĩyo ũrarĩ thĩna-inĩ thĩna nĩ mũru na wĩna thĩna andũ monaga ta ũteciragia yes ũtarĩ na kĩndũ ona ũngĩthiĩ kwanyu hĩndĩ ya Christmas wĩhokagĩrwo gũthambia matumbo Ngai arwekera ũritũ thĩinĩ wa kĩrĩa gĩothe wĩnakĩo. Yes. Mwanake ũyũ akĩambĩrĩria kwaria na arĩa mamũrigicĩirie makĩmũthikĩrĩria. As I finalize, the Bible says, Jesu akĩmũnyita akĩmũnengerana kwĩ nyina. Ĩro ũcio ũngĩ kwĩ nyina. Jesu ndamũcokirie kũrĩ arĩa mamũkuĩte. Amũcokirie kwĩ nyina tondũ kĩoneki gĩtiarĩ kĩa mũingĩ. Kĩoneki na kĩroto kĩarĩ kĩa nyina. Ti andũ othe arĩ a kwĩhokerwo iroto. Ti andũ othe a kwĩhokerwo cioneki. Tondũ andũ amwe no magũtĩrie. Oh yes. Praise the name of the Lord. Amen. And most of the time, andũ arĩa Ngai ahũthagĩra matihana ta mangĩhokerwo. Ndĩndona ũguo ũrangeithagia na matharau twahĩtũkana parking ũguo. Bless you. Hi pastor. Na kĩmakanjũria atĩ ugaga wĩtagwo pastor. Mutemi njĩra yurũrũkaine. Hallelujah. Amen. Praise the name of the Lord. Oh yes. Ndananyarirwo no ngeyũmĩrĩria. Ndathiĩ mbere ya Ngai ngauga Mwathani wakwa njakanĩria tawa. Nimetwa thutha nĩ nduma nene. Ndakinya hau ngongerera teno tondũ nduma. Praise the name of the Lord. Amina. Njũrĩrie mũndũ ũcio ũngĩ no ngwĩhokere kĩoneki gĩakwa. No kwĩhokere. No kwĩhokere kĩroto gĩakwa. Ikaikia mũndũ ũmwe mũrie no kwĩhokere. No kwĩhokere thiri ciakwa. No kwĩhokere ruo rwakwa. Praise the name of the Lord. Amen. Na nikio njĩraga atimia no nginya ũkorwo wĩ mũhoi tondũ nĩ mũcĩaga mũno maũndũ marĩa mũrahĩtũkĩra. Rĩu warĩkia gũcĩa na nyina wa njoki ũgateng'era kĩgongona-inĩ ũkera Ngai ndũkanareke agũrũke. Tondũ fuse ĩngĩcina anĩrĩre mothe marĩa mwana cĩa no kũnyitane.
Praise the name of the Lord. Amen. Garurukira mundu mwe mwira gutire mundu tari karugano. Gutire mundu tari karugano. Na tumwe ni tworupio tuturaga twiraga Ngai ndaguthaitha ukanareka nginyo kirine wa mberera tutari twaumbuka irocio ngitiga kundora fani ona kwanyu gwika rugano mujirira onawe wika rugano turaga ugitagira Keho. Praise the name of the Lord. Amen. Oire kioneki agegecokia kwe nyina. Oh yes. And now allow me to say this. Ndiraria na gikuyu ciana citingĩnyita. Hĩndĩ ĩrĩa Johana mũbatithania aciarirwo, ithe Zakaria ndaragia tondũ nĩ athanganĩte akĩrwo ndũkaria nginya mwana ũyũ agaciarwo. Hĩndĩ ĩrĩa aciarirwo kwoirwo kĩhengere agĩtwarĩrwo nĩgetha andĩke rĩtwa rĩa mwana auge ũrĩa egwĩtwo. Ndũgetĩkĩre andũ othe maname kĩama gĩaku tondũ megũkĩname kũringana na ũrĩa mekuona. Elizabeth nĩ amenyire ndera andũ aya mahe mwana ũyũ rĩtwa mekũmũhe kũringana na kĩrĩa marona na situation ya gwitũ tondũ Elizabeth atũrĩte thata akiuga ngũtwarĩra ũrĩa twanaciarwo nake nĩgetha auge mwana ũyũ egwĩtwo atĩa. Hello. Hello. Arume getha tũtige gwĩtwo twĩtwo athuri he handũ tũgeraga na karũgendo kau tũthiaga gatũmaga tũtuĩke productive. Hallelujah. Mwena ũyũ wa praise team, hello. Yes. It prepares men hĩndĩ ya gũgaciara. But thĩna nĩ tondũ harĩa hathiaga kũgimario na harĩa hangĩhihinywo ndũkanaciare no area imwe mutungatĩri okiuma oruteni kwĩ mũndũ ũngĩtwarĩra kĩoneki wĩcirĩtie aragĩthondeka gĩciare ahihinye mawoi Jehova tũteithie. rorokera mũndũ ũmwe mũrie nĩkĩ itarakwĩhoka biũ. The thing is, gũtirĩ mũndũ wanagera karũgendo kau maita merĩ. Koguo ona ũngĩthiĩ wanangĩrwo mwana egwĩciria ndehirwo nĩ tondũ wa gĩtũmi gĩkĩ. Nĩ andũ aingĩ mũno marĩ na cioneki magĩthiĩ magĩcihotha moko-inĩ ma andũ magĩciria irathondekwo getha iciarane no twĩkĩona ha kũgera ĩkĩ. It is my prayer atĩ Ngai kugerera hinya wake ariũkia kĩoneki na kĩroto gĩaku ndagakĩneana moko-inĩ marĩa magĩkuaga magagĩthike no nĩ egũcokia moko-inĩ ma nyina. Ndahoya mũthenya wa ũmũthĩ Ngai arogũcokeria kĩoneki, Ngai arogũcokeria kĩroto kĩu gĩakuire gĩtanathikwo mũgarũri ũtagarũraga arogĩcokia arogĩcika moko-inĩ maku. Praise the name of the Lord. Ndũgathikĩrĩrie andũ
Andũ aingĩ no matũme ũrwo nĩ hinya. Oh yes. Nĩ igana marathimĩtwo nginya hau. Thank you. Ũrĩa ũtarathimĩtwo thĩna nĩwe. Nĩ ndanina thĩna ũcio. Hallelujah. Hĩndĩ ĩmwe ndathire handũ ngĩhunjia na mũndũ ũngĩ ndetaga mentor. Akĩhunjia rĩtangĩmenya he was not a mentor but tormentor. Rĩu twainũka akĩhũrĩra thimũ kĩnjĩra pasi nĩ ũhunjirie wega. No. Kiugo kĩu nĩ kĩrabatara nyama nĩ mahĩndĩ matheri. Na hĩndĩ ĩyo ndarĩ mũinjilisti tiga kũnjiguĩra tha. Ngĩrogota maguta mothe ma bishop ngĩmenya wotukũ ũcokagio. Ngĩmwĩra kaba mahĩndĩ nĩ matherũkagio thubu na matherũkagio rita rĩmwe, rita rĩngĩ na rita rĩngĩ, no nyama warĩ ũrĩaga rĩmwe. Now, tafara Ngai wa mahĩndĩ ũrĩekĩte. Praise the name of the Lord. Amen. Tell your neighbor ndũgakirio. Praise the name of the Lord. Hallelujah. MC ũrĩa warĩ wa mathiko maya makamwana gaka akĩoya microphone akĩanĩrĩra thiĩ no horeri mathiko nĩ makanjwo. Noguo nĩguo toka gũkwĩra thiĩ no horeri mathiko nĩ makanjwo. Kĩrĩa kĩrarĩ gĩthikwo gĩtigũthikwo nĩ tondũ mathiko nĩ makanjwo. Mathiko nĩ makanjwo. Mathiko nĩ makanjwo. Harĩa ũrarĩ ũthikwo no mathikire mĩramba tondũ mũrũguo ndegũthikwo. Kĩoneki gĩtigũthikwo. Kĩroto gĩtigũthikwo. Mathiko nĩ makanjwo. Give your neighbor a high five and tell him all her. Mathiko nĩ makanjwo. Mathiko nĩ makanjwo. Kĩu kĩrakuĩte Jesu nĩ akĩriũkia. Kĩu kĩrakuĩte Jesu nĩ agũcerera. Kĩu kĩrarĩ gĩthikwo nĩ agarũrania nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. No more pario. Ambĩrĩria kwanĩrĩra mathiko nĩ makanjwo. Mathiko nĩ makanjwo. Mathiko nĩ makanjwo. Mathiko nĩ makanjwo. Harĩa ũrarĩ ũthirĩre ciana icio ciaku onokorwo ciũrĩire ndawa-inĩ onokorwo ciũrĩire njohi-inĩ. I declare mathiko nĩ makanjwo. Nĩ makanjwo. Tell your neighbor tigũtĩrio matĩrio tondũ mangĩtĩrio nĩ kuga nĩ magekwo rũciũ. No mangĩkanjwo nĩ kuga matigekwo. Mũgarũri arokũgarũrĩra ũcio tagarũrũkaga arokũgarũrĩra. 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 After this tunatokerezea arĩa makumagaragia nĩgetha ũgathike kĩoneki. No makona kĩoneki gĩgĩceracera na gĩgĩtuĩka kĩrĩa Ngai augire nĩ gĩgatuĩka. Praise the name of the Lord. Tell your neighbor, give me time. Hey hita, hey hita inini, hey hita inini. Nĩ tondũ nĩ ngũtuĩka kĩrĩa Ngai augire nĩ ngatuĩka.
mathiko nĩ makanjwo tigũtĩrio materio nĩ makanjwo gũtirĩ gũthikanwo rĩngĩ kĩrĩa kĩrakuaga gĩtirakua rĩngĩ nĩ gũtũũra kĩratũũra. Hallelujah. Jisone kwedete moro ibara monene barasho kwa shode uru agoka Jisone kwedete moro ibara monene barasho kwa shode uru agoka Riria ndagomeirwo nĩ mbaraditũ mũno nĩndabatarire hinya wa mwanya hotane ndamenya we nĩwe hinya rĩa mũnene mũno ngĩiyũrwo nĩ thayũ ngĩkwĩhokera Jesũ nĩkwendete mũro ibara mũnene barasha kwa ciothe ũru agoka hotana. Hallelujah. Ũcio nĩwe Ngai atwarĩria na nĩtwamũigua. Rĩu kĩu kĩrakuĩte thiĩ ũgatũũre tondũ kĩ muoyo. Amen. Wĩra ũcio ndũgũthira. Family yo ndĩgũthira. Wĩra ũcio ndũgũkua. Mwĩrĩ ũcio waku ndũgũbutha. Amũkĩra neema ĩyo. I receive. Amũkĩra neema ĩyo. I receive. We ndũgũcakaya rĩngĩ. Acio marakumagaragia nĩ mabutwo wĩra. Nĩ tondũ kĩoneki nĩ wacokerio. Amen. In the name of Jesus. Amen. What a grace. What a word. Yes. What a preacher. Amen. Na thutha ũyũ mũthuri ũyũ nĩ araciara andũ angĩ akũmakania. Wow. Hallelujah. Oh yes. Ũcio nĩ Saruthi. Nĩwe. Tamaka. He handũ hangenia. Na hatũma ngoro citũ inogoke biũ. Atĩ inyuĩ mũrahĩtũkanagia haha parking. Na matharau. Rĩu nĩ mũkombatĩria itĩo. Nĩ watũnogora mũno. Ũtũrekere hau tũrakũhĩtũkanagia. Ona tũtirĩ na maũndũ mangĩ. Itanĩta papa haha atũhe benediction. Ndĩrenda hĩndĩ ciothe nĩ tũrĩ mũtugo wa kũrathima ndungata. Neema ta ĩyo ndĩngĩũka haha ĩcoke thĩ ũguo. Eheria kĩondo gĩkĩ. Rehe kĩngĩ haha. Tũrathime ndungata ĩyo rehe indo icio. Rehe indo icio. Rehe indo icio na mĩtũkĩ haha. Tũrathime ndungata ĩyo. Acoke kũigua wega wa haha. Ũka. Ndũkehana mĩtũkĩ. Nĩguo atĩ ũcoku nĩ tũramũhĩtũkania parking. Ugari oranaga narĩo mararũananie athuguderio thũka maconorithia arĩa macaragia muoyo wakwa maũnine ũrũaga nao baboka maubathoni Jesũ nĩkwendete mũro ibara mũnene barasha kwa ciothe Jesũ nĩkwendete mũro ibara mũnene barasha kwa ciothe ũru agoka hotana. Mwathani rathima indo ici igĩthiĩ kũruta wĩra ũcio wa ũtungata. Taigua na ũtungata ũcio ũthereme. Rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Mũriũ ona Roho Mũtheru nĩguo twahoya. Rekei tũrũgame ithuothe
ona tuti undu ungi tukwenda kuigua tiga kurathimwo ni awa papa itithane he ciaku ndimurehere Bishop Doctor. Niwe ũteithio wakwa, niwe ũtheri wakwa, o watohonokio wakwa, inyore ũnyitage rĩrĩa muoyo wakwa nowe gũtirĩ kĩndũ ndũ kana mũndũ ingĩtigĩra. Jesu nĩngwendete mũrũ ibara mũnene, Jesu nĩngwendete mũrũ ibara mũnene, mbara ciakwa ciothe ũrũaga ũkahotana. Amen. Uga amen. Amen. Kana tukiga tandwa kamuteine amina ngai. Amina ngai. Amina. Raini yone clear. Clear. Nĩ mwarathimwo? Yes. Mũndũ ũcio nĩ atwarĩria? Raini yone njega? Nĩ clear. Very clear. Rĩu gũtirĩ kũmũhĩta haitũkaga ũguo. Maũndũ maingĩ marĩa mabangĩtwo nĩ ngoma nĩ makanjwo. Amina. Mothe cancelled. And the Bible says that it is by the hand of the prophet Israel was delivered. Yes. And it's by the hand of a prophet the Israelites were maintained. Amen. Nĩo no ũndũ wa kiugo kĩa mũnabii maumire ũkombo-inĩ na no tondũ wa kiugo kĩa mũnabii matũũrire. Yes. So when the prophet stands on this altar, yes, remember this altar is an altar of answered prayer. Amen. It's an altar of fire. Amen. It's an answer of prominence. Yes. Amen. In Jesus' name. Amen. May you go and be prominent. Amen. We say amen. Amen. And every evil thing about you is cancelled. Amen. Praise him, say amen. Amen. Huh? Amen. Eko drokasi. Sema amen drokasi hapo. Wow. Na ukagire ukana gukubere no iwa ndwara tondu no maga gukuria we for sale kana for hire. Tondu na haru urage ikara. For sale. Drokasi unakuja na ukubere. Sawa? Ndokathi kuona ciande. I'm so happy and I want to thank you as we end our service today. Nyora mwetekerire Sunday kunyitanira na ithui in a mega tent dome meeting Dumberi na mugitikira twage kuhingura no ne joe kuri andu tumokirio guku tondu maitia nyitite mugambo ti andu manyita maundu akora wathomire guku nyoni na guoko uri o wiki akona wokiro kora gwe kuhinga nyoni na guoko no na andu sincere akona waingirire tu uguo kihoyo kiinuka nyoni na guoko thank you ti andu othe manyita kori muhoro tutiare guku tutiare kuo hada andu maroketa mucii gwakwa marangora hau ate moka kunjerera ate kunyona ndina maona nginya mai ndamerire gutire andu guku gutire mo to mutumia tari mucii ri no wikoragwo andu no uga kwe mundu wirago andu matire ku riu na ithuĩ arĩa marĩ gũkũ Sunday andũ matiarĩ kuo no nĩ mwekire wega still to come and enter in the house of the Lord and pray. We are planning more and many tent meetings. Even gũkũ kiwanja kĩrĩa gĩa thukuru tunapanga mkutano hapo kwa hema. Na sisi tukisema tunasema si ati tumetenga, tutatenga, tutafanya. Sisi kama UDA. Tukisema ni kufa. Kwa hivyo hatujatenga lakini tunapanga. I want to emphasize ohorene wegesiana. You can see Teacher Jane na timu yake yalimu efforts ira mekirete ndo asiana citu. Can we appreciate them please? Asa, lakini twaria ma. Dosi ni maruta wera mwega. Ni maruta kama wera mwega. Let's continue supporting them, please. Na mhedeo mena conference. Inaanza tarehe ngapi? 14 to
14, 15, 16 cio nä thikå ithatå nä ngakena må no kuona kå rä aciari mararehe ciana na hwainä må gacikä ra tondå må tå tirä tå raka dormitories no nä ndä rona chairman na timu yake ya bodi nä mathiä te na mbere må no mjengo uko pale shule yetu Priesthood Academy imesonga by next year tåkorwo twä na grade 4 rä u appreciate chairman vizuri pamoja na bodi pia weka uzito kwa bodi muthie na mbere oguo ministry no I'm sure nio magakorwo mari kanitha guku na ti hinda nene I'm talking about 20 years to come. Yes. They will be here mewa mama na inyuere marika ma senator aciarinde acio there makorwo magakorwo home for the aged na wambo nyumba ya wazee nega kororo guku takorwo twakite Petiko Eliodi Mutheri Richard yo group yothe hamwe wili John wa green spot green carpet acio theri mako nyumba ya wazee no ntokorwo twakao haha na gae korwo the bishop wa kanitha ucio I'll be the bishop of that church hiyo ya wazee hao ya wazee ngakorwo the bishop wa wazee cio Bishop Muthe that is thinking about posterity. I always speak about posterity. Posterity is the ears of the children that will come after children. Don't be so selfish. Rera nigetha ukona. I'm happy when I see hawa vijana. Leo nimekaa chini pale mguu imeumia. Ni mwanake orahujia mwanake derete na anachapa tu. Mumeona kijana kama Patrick vile wanaendelea. Vijana unaona Mwangiza Kayo. Vijana wanainuka kwa nguvu. Gen Z inafanya kazi. Kabisa. Sasa wote hawa tunaendelea Boni pia atachapa hapa. Ndio sasa mtu tukienda kumwagilia mafuta tugekunura toka mnyakana heke ndo tugukora. Tono mukunura mukara hati. Neguo washira tora aramurori. Coming Sunday. Sagioke ina iheo tukihariirie mwehumbite nguo cianyu cia magongona atumia Gideon simura tuhumbaga kwena igongona. Mugioke mwe full cladded in the clergy attires that you have at your level. Turathi uguo twarikia kwa mura washira turathi Kirinyaga kuma Kirinyaga turathi Njoro Moro na Nakuru County mampangirio huo wale wanasoma theological classes zinaendelea sio Bible study theology you can see many for that wale wanataka na nituraugire washira niyo group ya mwisho ira turamura matathomete theology will not be ordaining people from home or gokaigira utungata-ini rucio kaja gututanga. You must be trained. You must go to class na usome mambo ya Biblia. Kogo classes are moving. Mweni ni arathoma ndiye kana arenda gutuika pope. Petko no arathoma ona kene wa theology-ini. Wa imagine ginya mweni na ate mweni na Petko make class ya theology. Because they are willing to be something tomorrow. Ono ngekora turenda maundu manene ogituike wa mwariri to twathiathia uko nitulithonde kama sister ri ati avana ndore utwe na andu matakire matarakihika we Sophie wa moyo tomatue wa mwari no nginya ukorwo thomete so shule ya Biblia tafadhali ingia neguo so you can see mweni will encourage you si utaonyesha mweni Petiko okay Petiko mtaona chairman huyu udhoma kwa Saturday muthenya umwe mnaanza hii Saturday mkuja saa ngapi saa 2 if you want to enroll in theological class we are doing certificate and diploma ara makenda guthie na mbere ni magathoma degree on another level but we are doing it here we have a charter here so please okira wenda gutuika itikira guka uthome if at all you feel you are in the line of serving kuja usome theological classes itakusaidia sana wote hata wanamuziki ni vizuri hiyo na Lokasi usiachwe hapo kuwa hapo kabisa. I wish you all the best wiki hii
tutigokora na midweek services as I'm advised by Pastor Davashi. Yeah, itakuwa na hii worship experience. Thank you. Or today we have a worship experience, by the way. Thank you. I am being informed here by this kind gentleman. Inaanza saa hii. By the way, imeanza. Imeanza. Already to worship service. Tomadha mayo ni mumaya. Ne aje tie already. Kogwa to ikira worship service ni ndarekia. Ona dio no ndoge gugaga. Kuma Pastor Charles, we have revival meetings. From when? Tuesday, Wednesday to Friday. From Tuesday to Friday. Thank you very much. Akorawena adhimu kindly advertise poster. Let that poster be shared. Tunayo kwa groups. Tiarede kwa group zako ziko. Ikeria tumia sio there, ile tu sio there na kesho there. Wacha itembee hiyo revival. Watu wakuje na watu wa Kamutini watakuwa na makanisa yetu ingine itakuwa. Tukue hapa tusukume hizo siku 4. Hata mimi tutaongea hapa na Bishop Mzee tuone ile siku tutagawanya kuja moja na mimi 2 ama 2 na yeye moja. Tujue hivyo. But be with us from Tuesday. May God bless you all. This is the only way to receive revival. This is the only way to be a part of the coming revival. Eno noyo jira ya kwarahuka. Ora furori urarahuka. This is the time to wake up. I am happy for what I'm seeing. I'm happy for what I have heard today. I'm happy to see I have men of that status behind me. I am happy to see that, Pastor Dafashi. I'm happy that you guys, you are climbing to another level. And I'm a happy father. Hero bro inago ni adu akamuteine rero Israeli. Israeli ne moige ogu. Tiga Jehova rare na ithwe Israeli ne moige ogu. Torare akuwe wothira no gayara totarera twambararie moko na iguru Jehova mokere oshi tiga Jehova rare na ithwe Israeli ne moige ogu torare akuwe wothira no gayara totarera Ngai urare na ithui turare aguthira maundu-ini mothe nginya economy nginya bururi nginya maguta nginya mutu no Ngai akoretwo na ithui nginya Kenya ni ngirahokeire tiga ni Ngai urare na ithui na ithuo na riu na tuguthira mbere kuhera bururi witu tutikugea witiki wa thakame na maundu moe guthimagire Kenya ne tu mundu hoyagira bururi. If you have a time to pray for the nation akorwo ndurakoragwo nayo thi ugie na time iyo pray for this nation. We need a lot from God. We need protection. We need covering. We are not yet off the hook. Tuthi na mbere kuhoera bururi witu na tuhoere ciana citu na anake itu. Sometimes it's becoming so sad muiritu waku kana mwanaka wako umete ati athi Gen Z ukamweterera hwaini ndegucoka akagona akagwa kana kona kiiba. It's not a good thing. It's not the best way to go. No ndore mwega reke maundu maria marario ne anake acio mathikiririo but with not such a strong force. Na ithuĩ youth tuendeni tuongeeni lakini tusiende na hiyo force. Tuende pole pole tu. Discussion is important. Na kama prezo amekubali maongeleo basi msimsukume sana. Kama amekubali kuongea msimsukume sana. Ndio pia agena hidari yako igwa ke murauga. Na ke murauga na ithuĩ turaigua na twi mwena wanyu. No kira tutakwenda ni witiki wa thakame na uthukangia wa indo na bara na fujo. No kuga turenda na turona is very okay. We have the democratic rights. Lakini tusiharibu mali yetu, tusiharibu nchi yetu, tusichome nchi yetu. Tafadhali, tusiharibu magari zetu, tusiharibu wasichana wetu, tusiharibu vijana wetu. Everyone take care of the nation. Chungeni kila kitu. Hatikage undu guthuka. Tondu gwakiagira na mwakuireri ni amaga gikenera wega ucio. So you better be there nigetha gukiagira okoroho. Hapa nimeongea tu kama mzee wa nyumba and I wish you all the best na watakia kila laheri
tuingie worship experience na koguo riu ni andigutida kiuga te wega wa mwathani tondu ugukorwo ro guku wega ucio urothi na mbere kuikara na inyue wega ucio twarana na inyue nginya muri worship experience worship kiwega-ini kiu muikoro kiro ni roho mutheru wa Ngai mugie na breakthrough mu feel the power of worshiping in the name of the Father and the Son and the Holy Spirit. Israeli ne moyo